ngai twakoyo hiyo nyarere ciao na nigetha moke mwathani turathimanĩrio hamwe na tukirikia mwathani no tukuga we mwagĩrĩru na ndigoro ria morogwo Jesu Kristo arwe mwathani na nwa mhonoki itu nikio twaona twetikia. Amen. Praise and worship. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wacheni kukua serious hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Happy New Year. Happy New Year. Sijaona mwaka mpya. Happy New Year. Happy New Year. Badai Happy New Year. Happy New Year. Today tunavunja roho ya delay. That is the message. We are breaking the spirit of delay. Hebu salimia watu watatu ukiwaambia we are breaking the spirit of delay. We are breaking the spirit of delay. Tunavunja madhabahu yote ya kucheleweshwa katika jina la Yesu. Hallelujah. Nani ako tayari kumsifu Bwana? Nuni ugotia kwa idhani ya leo ni umwelile muno. Ni umwelile muno. Hallelujah. Thank you. Kwa ya ni ugotia iko idhani ya rege. Ai, ni ugo. Leke ngwire. Kigoco kio muthi na gia sade na sade ora etukire. Ni muthingi wa kigoco wa mwaka uyu. Kwa gikoko inoro uguo mana ni kiambiriria kia mwaka. Tamanyama no uguo kudire. Kwa uguo nikaba tuharakishe manigetha we tap the anointing of God. Give us the beat. Kwanzia kwa Christine kwenda chu. Kwa ya botidaro gera Yesu. Amen.
Nesireka yokehana niyo nawe utwekete hinya witu na gekeno gitu toiga Jehova ni utwekete Ebeneza ni utwekete hinya witu Mwathani kuona Jehova ni turehanite oega kumona ugoci Mwathani rogucokerera we niwe utukinyithitie niguo guoko gwaku gutuhotanĩire nĩ ciugo ciaku itumĩte Jehova tũrũgame amũkĩra riri ngumo na gĩtĩo you are worthy Abba Father muthenya wa ũmũthĩ nĩ twakũnengera igongona rĩrĩ ũrĩa mũkĩreta mũtararĩko mwega ũkĩmũthamakire guotheria wĩhia witũ namo maganu maitũ Jehova tũrekere nĩ wagĩrĩire Ngai warĩa me muoyo nĩ ũkĩhananio nawe mũrũthi wa Juda tũroka kuga Jehova nĩ wagĩrĩire igũrũ na thĩ Ngai gũtirĩ ũkĩhananio nawe. You deserve all the glory. You deserve all the honor. Rikansaya kerebobozaya. Riokorobobolikamanzaya. You are worthy, Jehovah. You are worthy, King of Kings. Nitohoya muthenya wa umuthi. Ngai wakwa mehia mothe na waganu wothe. Wĩtĩkĩre Jehova gũtũrekera. Amũkĩra igongona rĩrĩ Mwathani. Amũkĩra ngatho ici Mwathani. Amũkĩra kĩgoco gĩkĩ Mwathani. Ũkwĩra nĩwe ũtũkinyithĩtie haha. Nĩwambararĩtio igũrũ rĩa ngai ciothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twainanga wĩhia wothe roho wothe ũkĩgiria tũthiĩ na mbere nĩguo twoka kũbunjanga mũthenya wa ũmũthĩ tũrandĩkĩra hinya waku Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jina lako litukuke mfalme wa wafalme. Jina lako liabudiwe Baba yetu katika jina la Yesu. Tunasema hakuna Mungu mwingine kama wewe. Twatea retwa lyako Mwanamaki. Twabararia retwa lyako Jehova. Thĩinĩ wa retwa rĩa Jesu. Wega Mwanamaki nĩ tondũ wa tha ciaku. Wega Ngai nĩ tondũ wa wendo waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwanamaki. Thĩinĩ wa retwa rĩa Jesu. Pokea sifa Baba yetu. Bwana wewe ni mfalme. Ngai kĩhoti wa mothe wetagwo Ngai mũnene wa ita gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũhana tawe mũrũthi wa Juda wetagwo Ngai kĩhoti wa mothe wetagwo Ngai mũnene wa ita gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũhana tawe mũrũthi wa Juda Ngai mũnene wetagwo Ngai kĩhoti wa mothe wetagwo Ngai mũnene wa ita gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũhana tawe mũrũthi wa Juda Ngai mũnene wĩkaga maũndũ ma kũgegania ũraroranagia maũndũ mothe ciana warigĩire ciana cia Isiraeli ũkĩmaruta ũkombo-inĩ Misiri ũkĩmahonokia wĩkaga maũndũ ma kũgegania
mwathani witu Yesu Kristo gutire Ngai ungi munene ukirite unene waku Ngai iguru ona thi ona kuria kuriku muno we nowe Ngai uria twagirirwo ni kuinamirira Ngai uria twagirirwo ni kugoca Ngai uria twagirirwo ni kwambararia we wambire thi ona iguru no thamaki wa kiugo giaku Jehova ugituma kugia njata gukigia mweri ona gukigia riua iria Ngai witu itangitiria utheru waku mwathani o wewe iguru muno Ngai witu we araika ona thuri 24 ona seruvi ona keruvi maraturura mitwe yao makiuga guthera niwe etitheru we mutheru Ngai gutire Ngai ungitawe rucini ruru nitukenete ni wendo waku mwathani ni tondu ni wendo munene Ngai ona ni wendo wa magegania we uraturutire kiheo kia muruguo Yesu Kristo arakua ni tondu witu baba nigetha tuture muoyo ona nigetha riria twehia tukerira mehia maitu na tugathambio ni thakame ya gaturume nitugugucokeria ngatho ni wendo waku uri uratuonirie mwathani nitugugucokeria ngatho ni wendo waku uri uturite hamwe na ithui rucini ruru mwathani gungikorwo ni kuri undu ona umwe ngitucukira ungigiria igongona riaku ria umuthi ritikanike kuri we Jehova twakuririra tu mwathani tunyihite mbere ya gitiini giaku kia uthingu witikire guturekera baba ona witikire gutuohera mehia maitu maria tui mwathani ona maria tutoi Jehova mameciria maitu ona mane mecitu mwathani nitwaguthaitha tu Ngai wa kirikaniro witikire gutuohera ni wega ithe witu ni tondu ni tui Ngai mwega ni watuthekera rucini ruru ni turacokia ngatho ni gutuhe
muthenya ungi mweru Ngai tuke kigongona-ini giki giaku. Jehova tugutia tukwambarario na tukugoce. Titheru Baba ni utwarahurire na kiheo kia muoyo na watwarahura na ũgima wa mwĩrĩ. Ti kĩo gitu Mwathani ona ti kũmenya gũkoma na gũkĩra Jehova. Ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai. Nĩkĩo nĩ tũroiga nĩ wega nĩ wega nĩ wega mũthamaki wa Isiraeli. Mahinda maya twĩ mbere ya kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova. Twambararia ibatara ũrĩa mũndũ wothe mbere yaku. Rũcinĩ rũrũ nĩ kũrĩ andũ makuĩte mĩrigo mĩritũ Mwathani. Angĩ marageria gũgwĩta Ngai makarigwo wewe Ngai ũrĩkũ tamaiguaga. Ngai wakwa rũcinĩ rũrũ nĩ twagũtĩĩa. Nĩ tondũ mabatara marĩa mothe makuĩtwo nĩ mũndũ wothe wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Rĩu nĩ ũkũmoya Baba nĩgetha ũmakuĩre Jehova. Rĩu nĩ ũkũmoya mũthamaki nĩgetha ũgũtũkuĩre Mwathani. Twambararia kĩgongona gĩa kwĩrigwo na kwaga kwĩmenya Ngai witũ. Woi Mwathani ũtweheranĩrie nakĩo Jehova gatũrũme ka ũthingu. Nĩ kabongereke tũikare tũkũmenyete na tũgũtaũkĩtwo Ithe witũ. Rũcinĩ rũrũ nĩ kũrĩ andũ marakaya Ngai wakwa. Nĩ tondũ wa kũhĩtũkĩrio maũndũ maritũ nĩ ciana ciao. Makĩria yuthi Ngai witũ and the teens my Father. Nĩ kũrĩ andũ marakaya Ngai wa matu-inĩ. Woi nĩ tondũ maũndũ marĩa mamarigicĩirie matiratarĩrĩka. Jehova twagũthaitha ũmaiguĩre tha. Kĩroko gĩkĩ tũiguĩre tha tũrĩ ithuothe. Nĩ kũrĩ marwarĩte Jehova na nĩ maragwĩtĩkia igũrũ rĩa kũhona. Igũrũ rĩa mĩtũnda ya Jesu Kristo ĩrĩa ũratwereire Mwathani. Twahoya Ngai witũ wĩtĩkĩre gũtũhonia. Ngai mwega tũhonie mĩĩrĩ itũ Jehova. Ona ngoro citũ nĩ irwarĩte Mwathani. Ona meciria maitũ nĩ marwarĩte Baba. Woi Mwathani tũiguĩre tha na wĩtĩkĩre gũtũhonia. Nĩ kũrĩ angĩ marĩ mathibitarĩ na angĩ marĩ mĩciĩ-inĩ. We Mwathani nĩwe wahonirie Ngai witũ ndungata ciaku. Jesu mwega twetĩkie ũhonio waku ũkĩmatũmĩra. Na magĩtuĩka Ngai witũ akũhona nĩ tondũ wa ũgoci waku. Nĩ wega Baba nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Sociani. Kĩanaruta wĩra mũnene Mwathani wa gũtũma andũ aingĩ mohorithio. Kĩanaruta wĩra mũnene Ngai witũ wa gũtũma andũ matũre muoyo. Twagũtĩĩa Jehova ndũkanareke gĩkanyihĩrwo. Tũra wĩikũrũkĩtie mwaki waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Mwathani gĩtũra kĩaragia na gĩtũra gĩthamakaga. Nacio ndungata iria wamũrĩte Ngai wa matu-inĩ nĩgetha ciaragie kĩrathimo igũrũ ritũ Mwathani. Arĩ othe elders mũthamaki wa thamaki. Twamambararia na kũrĩ we Ngai. Mũguo ũngĩgoka wa mbara Jehova rĩ twakũrĩrĩra ũkamahotanĩra. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa maria kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ tuonaga ũtugi waku ũgĩtũigana. Thank you nĩ members mũthamaki wa thamaki. Twanoka Ngai witũ ikombe citũ ciagĩte kũihũrĩrĩra. Na wanatũihũrĩrĩria nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku ĩrĩa rũgamĩte Ngai witũ Reverend mũthamaki Albert mũthamaki wa tha. Twamũneana mũtũrĩre wake na family yake moko-inĩ maku. Woi Ngai witũ anambata irĩma nĩ tondũ wa ũtungata waku. Mwathani ambatanagia nake Ngai. Kũrĩa kwĩ mĩkuru Jehova ikũrũkanagia nake. Tondũ nĩ ũmwe na nĩ ũmwendete. Twaneana kanitha wothe wa Presbyterio mbere yaku Ngai. Ĩtĩkĩra gũtũririkana Mwathani. Kuma arĩa nene nginya arĩa nini. Twaneana kanitha wothe waku wa Roho Mũtheru. Kũrĩa wĩinamagĩrĩrwo nĩ ndungata ciaku igĩkũhoya. Igĩkwambararia na igĩkũgoca. Mwathani ndũkana mahĩtũke Ngai. Twaneana ndungata ciothe iria itungataga Mwathani. Marĩ Reverend arĩ apostles Ngai witũ arĩ pastors mũthamaki wa tha. Ona ũmaririkane Jehova. Ngai witũ ririkana ona mabishop othe mũthamaki. Nĩ twagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai. Mahinda maya Ngai wa matu-inĩ rĩ nĩ twetereire kũrĩa na kũnyua kumanagia na kũrĩ we. Na tondũ Ngai witũ nĩ tũĩ nĩ ũtũharĩrĩirie metha. Twagũthaitha Jehova tũgĩikara thĩ na tũkĩmĩrĩra. Ndũkareke tũinũke tũtahũnĩte. Ndũkareke tũinũke tũtanyotokete. Nĩkĩo nĩ twambararia ndungata yaku mbere yaku Mwathani. Kiugo kĩrĩa mũhũthĩrĩte nakĩo Ngai wa matu-inĩ kĩrogĩa na maciaro thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ.
maitũ, kĩrogĩa na maciaro thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ, ona mĩtũrĩre itũ Mwathani rĩ, ũngĩenda ĩgarũrũke nĩ tondũ wa kiugo kĩu Ngai, no ĩrĩtuĩka ya kũgarũrũka. Twakĩrekereria moko-inĩ maku Ngai, twĩtĩkĩtie nĩ ũkũhũthĩra ndungata yaku, na ithuĩ nĩ ũgũtũhingũra matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ, nĩgetha tũigue na tũnyite kiugo gĩaku. Nĩ wega Ngai, tũhe kĩambĩrĩria kĩega gĩa service ĩno Ngai, gĩtagatĩ kĩega ithe witũ na kĩrĩkĩrĩro, na twarĩkĩrĩria Ngai, ndũkareke tũriganĩrwo kuga nĩ wega. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩ muoyo, we nĩwe ũtũũraga tene ona tene. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Jesu Kristo na rĩa Ũtatũ Mũtheru na rĩa Roho Mũtheru twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthĩrio citũ cia ũtũigana na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagerara matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũgũtũhonokie ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Tũhũrĩre mũhoithia witũ na praise team makobi mega. Ngai, tũrai makobi tondũ macanjamũkĩte. Yes, ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũkĩarĩrio na tũkĩinĩrwo nĩ citũ iria igũtũinĩra ũmũthĩ. Tũkwarĩria United Circle, na United Circle makĩaria nĩ tũkũigua Chaji agĩtũinĩra after, na rwĩmbo rwa Chaji no hoe rũharĩrĩrio nĩgetha rĩrĩa gũka haha ndagoke gweterera. Kindly United Circle. Kanitha Mwathani agocwo. Asifiwe Bwana. Amen. Njĩtagwo Mũtonga na rũcinĩ rwega nĩ honokete. Nĩ niĩ ndarũgama handũ-inĩ ha UWS. Nĩ sako ĩrĩa itũ yetagwo Umoja Wendani Sacco, rĩu yetagwo United Winners Sacco UWS. Wa mbere nĩ kũmenyithia members aitũ othe, we wĩ hau na member wa sacco ĩno ya UWS, atĩ mũthenya wa Saturday tũgakorwo na annual general meeting, na koguo nĩ twenda kũmũhinyĩrĩria mũgoka, na nĩguo tũcire maũndũ marĩa me mbere itũ, na tũgĩthiĩ kũrĩkia mũcemanio tũhote kũhetũkia dividend ya mwaka wa 2024. Ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ bengi sacco ĩno itũ mĩaka mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩlan kana ĩkĩoperate under system ĩtagwo BOSA, BOSA, na BOSA yugaga back office service activity. Nano nĩ process ĩrĩa we ũthiaga ũgasave mbeca, ũgasave ciakinya handũ hangĩ nĩ ũrenda kuoya loan, ũka-apply loan, ũkarĩha loan, ũgeka ũrĩa ũreka, waikaranga ũkoya rũngĩ na maica magathiĩ na mbere. No nĩ tũracokia ngatho tondũ thirikari nĩ twĩtĩkĩrĩtie tũhingũre system ĩngĩ ĩtagwo FOSA, FOSA. Na FOSA yugaga front office service activity, na basically FOSA nĩ kuga atĩ sacco nĩ ĩtĩkĩrĩtio kũhingũra na kũoperate ta bengi. Koguo ũrĩa ũoperataga account yaku ya bengi nĩguo ũrĩa ũoperataga FOSA as we go forward. Koguo no ũige mbeca kĩroko na gwakinya thaa 8 no ũkĩorute. Bwana apewe sifa. Bata wa FOSA kana benefits iria tũkorwo twĩnacio thĩinĩ wa FOSA nĩ irĩkũ? Wa mbere nĩ atĩ tũkoretwo na BOSA na nĩ twagĩa na FOSA, meaning sacco nĩ ya alama. Na tondũ sacco nĩ ya alama nĩ kwenda kuga atĩ mwisho wa mwaka faida ĩrĩa ĩronagwo nĩ sacco rĩu nĩ yaingĩha, tondũ tũrĩmĩonaga kuma BOSA na tũkamĩona kuma FOSA. Koguo dividend ĩrĩa tũheagwo at the end of the year nĩ ũrĩonaga yaingĩha. Ũraheagwo 20,000 wone gĩũka 40,000, ũraheagwo 100,000 wone gĩũka 200,000. Ũrĩa ũngĩ FOSA gũcoka ĩteithie nĩ atĩ gũthiĩ na mbere mbeca ciaku iria wa apply thĩinĩ wa sacco, no na dividend ĩyo ĩkahetũkio mũthenya wa Saturday ĩrĩrĩhagwo through the FOSA account. Tene ũrĩa tũkoretwo tũgĩka, wa apply loan na loan rwaku rwathiĩ through, ũkaga ũkagĩra check, ũkaga ũkagĩra check kwa sacco, ũgathiĩ ũkame deposit thĩinĩ wa account
account yaku na kuringana na account ile kunite kaga number of days ni kuri guteki thiko 3 na ringi thiko 4 ungikona mbeca ciaku no riu twina force wa apply mbeca na runi rwaku rwahitukio muthi thaa 8 gikinya mbeca ciaku igakorwo ni ciaikio thiini wa account ini yaku ya force koguo ni kunyihia mathaa maria tuhuthagira riria urariho uria ungi ni ati otoria muwi thie kuoya maloni kuria bengi interest ni ikoragwo iguru muno to gwiciria ria nyinyi currently ni maybe ni 20% no sako iheanaga na 12%. Ada force no gukorwo na maloni maraheanwo matiganite na go interest ya maloni mau cigokorwo iri othi undu uria ungi tuguteithika naguo ni ati bengi iria tukoragwo na no njega ni ile charges wathie kuthuruta mbeca he mbeca urengagwo ungenda ku process loss check he mbeca ukuriha ona ungenda go transfer mbeca ni urihagio thiini wa account no na thiini wa force ni ukurihio no mbeca iria gukorwo ukirihio under force ni nini muno ugicompare na mbeca iria ringi urihagio thiini wa bengi ringi. Finally tuge we haha na member wa UWS tayari ni uhinguriirwo account ni UWS no he kindu gitigarite gitagwo activation ni gutuma account yo yaku yajie wira na account yaku ndingianjiriria wira utaheanite rutha na nikio muthe twi guku kuja nikio muthe twi guku twina fomu na fomu icio ni tukuihuria na maundu maingi fomu yo renda wandike ritwa riaku wandike namba yaku ya kibande wandike membership yaku ya sacco wikile Gmail address yaku kono uraririkana na wikile pin number ni andu mekuragia riri tondu tiri na pin number ndagika eno ri tugwika atia uria tugwika kono uraririkana pin number itikira wihuria details icio ingi ciothe twacoka kuria wabici mwanake wacoka kuria wabici ne guthie ku extract namba yaku ya pin koguo ne gukuihuriria koguo ndugathine oko nduraririkana pin number yaku onoko ringi nduraririkana membership number yaku ni iriku as long as ni uraririkana namba yaku ya kibande umiandike hau no sign form iyo. Bwana asifiwe. Twina mwanake wetagwo John Maina na nitumuna nagia tukamwita John T niwe gukorwo mwanake hari aja ni ekumune form na ni mugusaina na niguo athi activate your account. Ngai amurathime na mwike wega. Ngithie kuri ngianjikire ngobia ya Christian education ni ati muthenya wa Saturday ni tuhaririirie seminar ya wanalika itagwo career guidance aria mararikirie form 4 ni turenda please aciari muketikiria ciana ciuke iria irekire form 4 niguo magithie gucagura the courses iria meguthie gwika masagule from a point of knowledge to ciana nyingi ni irathie kaihuria course fulani akinya gatagati akona ni ekire mahitia akinya gatagati akona kabata angekire course iyo kuko ni turenda kumahe platform tumetere mwalimu wa university oke guku Saturday amaririe mathaa maiganona amoniria mekuihuria nginya tondu thikũ ici ihuragio through online still no akama guide kuko Ngai wa moya murathime na mwike wega ndukugeithia andu Ngai jonte sema Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nimeokoka, nashukuru Mungu. Amen, amen. Murahura ruhitari kuringiririo tikai tuhurire Elda Mutonga ruhiro wega twaririka niona ni twathomithio na ni wega members asako maiyurie form icio twerwo hidare ni ria charge na turekererio ni kwaya. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nifanye hivi kama unaniona. Asante. Salimia huyo mwenye mko na yeye, mwambie umesalimiwa na Charles G.
Salimia huyu mwingine ako hii side nyingine, mwambie umesalimiwa na Charles G. Naitwa Charles G, jetagwo Charles G. Nonokete Jesu ni mwathani nie na Jesu twidugu. Ndenda nyine rwimbo na nie nyinagira Ngai, koguo no nginya nyinire Ngai. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. We sawa? Ora Jesu rohe. Hosa. Charles G. Upendo wake Yesu wadumu, baraka zake kwetu tele. Uwezo wake Yesu wadumu, upendo wake kwetu yeye. Baraka zake Yesu zadumu, upendo wake kwetu yeye. Tuimbe, tumtukuze, tumwinue, tumsifu, Hosana, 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 Hosana. Ora Jesu roho hanini tu. Kuna wengi hawana miguu, hawawezi kutembea. Kuna wengi hawana mikono, hawawezi kukamata. Kuna wengi hata hawaoni, hawawezi kuona. Kuna wengi hata wasikii, hawawezi kusikia. Uwezo wako wa kuabudu, mbinguni wa kuabudu, wasishindane wa kuabudu. Pambana nao uwatema. Hosana, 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 Hosana. Pigia Yesu makofi tu kidogo. Hallelujah. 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 Isingekuwa ni upendo wako Yawe, singeonekana. Isingekuwa ni huruma zako Yawe, singepatikana. Isingekuwa ni upendo wako Yawe, singeonekana. Isingekuwa ni huruma zako Yawe, singepatikana. Ulifanya bahari shambu, ikawa nchi kavu. Ulifanya Hana kapata mtoto. Ulifanya wana Israeli wakapata chakula walipokuwa pale jangwani. Sema Hosana, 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 Hosana. Unanipenda, unanipenda, unanijali, unanijali, unanipenda, unanipenda, unanijali, unanijali. Asante. Wakati nimelala Mungu we, unanilindaga. Wakati nimekosa pesa unanipeaga. Wakati nimelia Mungu we, unanifariji. Wakati nimeanguka Yesu, ati unaniinua. Yesu we nakuabudu, Yesu we nakuinua, Yesu we nakuinua, Yesu we nakuabudu. Sema Hosana, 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 Hosana. God bless you. Thank you muno chaji. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwaya. Kwaya.
tuinira wega uguo riri ni ihinda ria kuhoera ciana tugitongorio ni Apostle Dominic. Ciana twana twetene mane twatwareirwo Jesu nao arutwo a Jesu magitugiria na Jesu akimakania nake akirama nyina reke twana tukekurinie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Ndiroria turugame niguo tuhoere ciana oguo mwari wa ithe witu auga Jesu augire reke twana tuke kuri nie niguo eke atia amarathime. Amen. So that he may bless them. Na Ngai amurathime muno muthenya umwe. You know, I want to tell you, one day I was in your age bracket, and I was taken to church, and I was taught the word of God, and I would always receive prayer. And so as I pray for you, I believe God is going to bless you. Can you say, I'm head and now tail? I'm above only and not beneath. Amen. Let's pray. Father, in Jesus' name, we thank you as we commit our children in your hands, O Lord. May your hand guide them and may your Holy Spirit direct them. Twahoya ciana ici ati mwathani nigukwenda makiria nigugutungata
ona kuria guothe irikoragwo ona mathukuru mwathani ni ukumambararia even Lord in your house na ndahwera aciari aya mangirotwika mwathani agukumenya makiria na marere ciana ici kuringana mwathani na kiugo giaku na gukumenya makiria ndahoya mwathani ona ni undu wa arimu ona macukuru-ini reke ciana citu itwike nicio iratongoria to niguo ugite mwathani ndahoya ra health ya ciana ici ona aciari ona arutani yao na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia. We shout amen. Amen. God bless you. Tuthiete wega riri ni ihinda ria kwanirira maundu maria me mbere itu tugitongorio ni Elder Joe. Kanisa, Bwana asifiwe. Praise the Lord. Majina yangu ni Joe, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Tutaendelea na matangazo yetu. Nachukua hii nafasi kwa niaba ya chairman the Council of Elders LCC kuwakaribisha katika nyumba ya Bwana siku ya 19 mwezi wa Januari mwaka huu wa 2025. Uko pamoja nasi, wewe ni mgeni, ni mara ya kwanza kushiriki na sisi, ningeomba usimame tukukaribishe. Tuko na mgeni leo, tuko na wageni, ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, naomba usimame. Tuko na mgeni, tunakaa sote ni wenyeji, naomba wanakwaya watukaribishe. Wanakwaya, karibisheni members wa hili kanisa. Tutaendelea na matangazo. Tunajulishwa ya kwamba 21 days prayer and fasting inaendelea. Ilianza last Monday, tumemaliza wiki moja. Kama haukuweza kujiunga na district yako, tunaomba tafadhali hii wiki tuweze kujiunga. Pia tunakumbushwa ya kwamba ni vyema kuweka msingi imara na bora katika mwaka wa 2025. Challenge to every member na district. Kuna district ambazo hasina mtu mmoja katika yale maombi. Tunakumbuka ya kwamba district zimepangwa kila siku, tuko na district 2 ambazo zinatuwakilisha katika yale maombi, na kuna district ambazo hasina mtu mmoja ambaye anajitokesha katika yale maombi. Tafadhali tunawaomba hii wiki tukue na at least wakilishi, na ikiwezekana omba hata kama utaweza kukuja jioni, ni vyema kuwa unaomba mahali utakuwa. Tutamalizia tarehe 3 ambao itakuwa Monday the 3rd week. A Christian Education wanatukumbuza ya kwamba watakuwa na career guidance ya watoto ambao wamemaliza form 4. Itakuwa hapa Sosiani tarehe 25, hiyo ni Jumamosi ambao inakuja saa 2 asubuhi. Tafadhali walio na watoto ambao wamemaliza form 4, na pia uko na mtoto wa jirani, uko na mtoto wa ndugu yako ama rafiki yako, ni vyema hanje aweze kufundishwa karia zile ziko na maana yake na the goodness na the advantages ya zile karia ziko katika nchi yetu. Kwa hivyo kila mtu ambaye ako katika ile mwanafunzi ambaye alimaliza form 4 anaalikwa, na tafadhali alika mtoto wa rafiki yako pia. Tulifungua maombi ya mitaa last Sunday, na kwa hivyo leo district zote tunaombwa tuweze kuendelea na maombi yetu ya mitaa.
District zifuatazo wameombwa wakutane hivi. Central watakutana after Kikuyu service class ya kwanza ya mabati. Shalom watakutana pale kwa gate ndio wapangane mahali wanaenda. Baraka wanakutana class ya kwanza ya mawe. Upendo wataenda kwa Mr. and Mrs. Moiro after Kikuyu service ama kwa Elder Ruth ambaye ndiye elder wa district ile. Thawabu wanakutana class ya pili ya mabati. Mudhaiga wanakutana class ya 3 ya mabati. Nao kanisani watakutana class 1 saa 10:30 jioni hapa kanisani 4:30 PM. Kanisani district watakutana huku wakiendelea kuomboleza na familia ambao imeachwa na mtoto. Tutakuwa na special LCC leo tukimaliza hii banda, kwa hivyo waushika wote wanaomba waweze kuandamana na procession ya kurudi festiri. Hatutakaa ndi dakika chache tuweze kujadili mambo ambao yako. Kanisa letu la tena linatafuta walimu wa JSS na hii matangazo iko katika mitandao yetu. Uko pale ama uko na mtu ambaye angetaka kuapply, pia akikuja kwa ama kiatika wa kanisa ataweza pata yale matandao, ama kwa any deacon na members wote, ile matandao iko katika mitandao yetu. Development wanatujulisha ya kwamba tunaendelea na 10 bob na tumeona ile kazi tumefanya hiyo wiki imepita, lakini pia tunajulishwa ya kwamba tutaendelea katika matoleo yetu kutoa 10 bob. Unaweza kuwa pale kuna wale waliomba ya kwamba wako na pesa taslimu cash money na wangependa pia kutoa. Kwa hivyo wakati huo ukifika wa sadaka tutapewa hiyo nafasi. Ile bahasha tuko nayo ndio tutatumia. Wakati ule ukifika utaandika hapo juu 10 bob na itaweza kunakuliwa vizuri. Tuko na case 2 za welfare. 1, tuko na mtoto ambaye anaitwa Sydney wa district ya kanisani ambaye tumekuwa tukiombea na ile familia. Huyo mtoto alituacha na wako na bill kubwa ya 500 pale Kenyatta Hospital. Huyo mtoto ndio huyo tunaonyeshwa akiendelea na matibabu, lakini alituacha. So members, tunaombwa ya kwamba tuweze kushikilia ile familia kupitia district zetu, na kila familia kama ilivyo kawaida tutatoa 200. Haya matangazo tutayapata katika mitandao yetu, na pia siku ambao tutakuwa na memorial service itatangazwa kwa ajili ile familia bando wanataka kuclear the bill ya 500 ndio waweze kupewa mwili wa mtoto wao. Kwa hivyo hatuna date ya masishi, but tutawatangazia tunapoendelea. Pia wako na mtandao ambao wanaomba usaidizi, so ukiwa mahali pale pia ukuwe kwa mtandao ni vyema kuwashikilia. Pia tunajulishwa ya kwamba Mr. and Mrs. Waigwa walipoteza baba yao mpendwa. Pia mengi tutajulishwa tunapoendelea. Hayo ndiyo matangazo yetu. Bwana wa mbinguni awabariki. Wega Elder John gututagathira gutumenyithia maundu maria me mbere yitu. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ marũmanĩrĩire. Ithoma rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Paul Kinyajui na rĩa kerĩ nĩ John Kimani. Praise God. Happy New Year. Naitwa Paul Kinyajui kama vile imesemwa. Yesu ni Bwana Mwokozi wangu hasa mwaka huu mpya.
tuthome ithoma ritu na tuguthoma kuma ibuku ria gucokerithia maathani imwe tuthome mwari wa gatandatu. Jehova Ngai witu aturirie turi o kuu Horebu akiuga ũ, ihinda rĩrĩa mũtũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩrĩiganĩte. Ithoma ritũ rĩgũkinya hau Mwathani agocwo na arathime ithoma rĩake. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma Ahibirania 35 nginya 37. Na arĩa mahũthagĩra namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1369. Na angĩkorwo nĩ muonete no tũthome Hebrews 10 kwambĩrĩria 35 nginya 37. Tondũ ũcio rĩ, tigai gũte ũmĩrĩru ũcio wanyu, nĩ ũndũ nĩ ũkarehe umithio mũnene. Tondũ nĩ mũbatairio nĩ gũkirĩrĩria nĩgetha atĩ mwarĩkia gwĩka o ũrĩa Ngai endaga, mũkona ũndũ ũrĩa weranĩirwo, nĩ ũndũ kahinda o kanini gathirarĩ, ũrĩa wagũka nĩ egũka na ndetithia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ũcio kũmũthomagĩra etagwo Kĩmani wa Maina, mũthuri mũhonoku na mũrekere mehia nĩ Mwathani. Ngai tũhũrĩre athomi aitũ rũhĩ rwega, tũthomera wega ũguo. Ihinda rĩrĩ nĩ tũgũthagathaga ngoro citũ tũkĩina rwĩmbo rwa hĩndĩ ĩrĩa Israeli manyitĩtwo mĩgwate nĩgetha tũ welcome mũhunjia witũ. Praise and worship studio kindly, hĩndĩ ĩrĩa Israeli manyitĩtwo mĩgwate. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda wĩkĩre smile tũkĩigua kiugo hallelujah. Ngeithiria mũndũ ũcio ũngĩ hakuhĩ nawe, mwĩre nĩ ageithio nĩ Dominic Apostle. Na happy new year. Happy new year.
Niwe njetereire ugeithio ucio ungi mwire happy new year. Hallelujah. Muri athakama. Mutike riu muri athaka mutira ndirauga muri athaka. Thank you. Jesu ni amuthakaritie. Amen. No ko gutire mundu kwirire we smart. Ndakwira we smart. Thank you. Hallelujah. Amen. Ndukihurire othicio ngi through tio mwire Ngai akurathime. Let's take our seats. No tuikare thi. Ndemohonoku Jesu ni mwathani na nindiracokeria Ngai ngatho ni undu wa kundehe Sociani Parish guku Oasis of Love. Ndirenda ku appreciate Reverend Albert na leadership, elders, deacons na inyuothe na o mundu ngenda kwe mutongoria gwake ndiage ku appreciate ona wewe mutongoria kuria musi. Hallelujah. Njitagwo Apostle Dominic Karanja Gathesha na ndimonoku ogwo ndauga na ndi ngoragwo hikanitie mutumia wakwa etagwo Purity Makena. She's a pastor with me na tugatanahirwo na ciana igiri cia anake, they are 2 na me kanithaini na ndia kimugeithia mutikiamukire ngeithi ciao. Bwana asifiwe. Tuguthi straight to the word of God. Kiugo kiria twathoma kiraturirikania rwimbo ruru twaina. In fact rura connect muno na message yo muthi. Message yo muthi ni ya kurega roho wa delay. Praise the Lord. Iro cio ngi ni twarega delay. Delay ni gucerithirio kana gucererwo. Ndirenda kuhuthira gikuyu kiu gucererwo kana gucerithirio. Koguo muthenya wa muthi message yo muthi ni message ya unabii kwe mundu. Mwathani andumire ndi munabii wa mundu fulani na ndiramenya mundu ucio ni uriku. Ndiramenya kae mwena uyu na ndirakamenya kana mwena uria. Mundu ucio no ndirenda oeguo kouge ni nie tauga ni ndarega delay. 2025 I shall not be delayed in the name of Jesus. Deuteronomy chapter 1. If kuria Deuteronomy jugire service ya bere Deuteronomy imete thini wa Greek word Deutronos na Deutronos ni a Greek word eminete kuririkanio. Koguo kuria ndodoka kuririkania. Praise the Lord. Na ni the same word in Hebrew ya Zechariah. If kuria retagwo Zechariah, meaning ya Zechariah eminete God remembers kana kuririkana. Ngai ni aririkanaga. Koguo muthenya wa muthi hari mundu kuririkanwo. Ndauga he mundu kuririkanwo. Onoko ni twihingite ni tukuga amen in a wait. Hallelujah. Reke amen yo ya kuhingurira mirango muthenya wa muthi. Deuteronomy chapter 1 ifuku riria andikirwo ni Musa na Aisraeli makoragwo magithoma Torah na mafuku manabii na Psalms. Na riu Musa andikire ifuku riri niguo rimaririkanie uhoro wa hinya wa Ngai. Na nijarire ndauga ati haria mari Kadesh Barnea tondu wa time ni ngoragwo ndi scholar ndi mwana theologia ndirapas you masters in practical theology. Praise the Lord. Nditowega gukiuga ingimuhe rugano ruu hindi yo haria mari Kadesh Barnea magereire wilderness kana tumetaga jangwa kundu kumu na kuu ni kuona ugithoma makoranire na nyoka ria maregaga Ngai na makithondekerwo nyoka ya gicango. Maundu macio mothe ni mandikitwo, but the Bible records very well haria mari Kadesh Barnea yari thikũ 11 kana 11 days to Canaan. Niguo 11 days ni kuga magiari Canaan. No riria makinyire kirima-ini kiu Biblia yugaga ati maikarire miaka igana 40 years. Ni kuga Ngai no akorwo arekereirie maundu maku no ugekora ati ni uceritheirio kana wacererwo. Na hau niho turenda kudina roho cio wa gucererwo. Praise the Lord. Ati mangiakinyire
11 days to their miracle. Ate magiakinyire thiko 11 mundu akorwo ati ni turaina hallelujah na mugithi hallelujah. Praise the Lord. No magiikario hau ni maundu maria tukuona. Na delay ni gucerithirio na ndirenda gwikira juge gucererwo kana gucerithirio. Na twathoma maandiko ni turona uhoro wa causes of delay tondu ni gwenda muno thiini wa service ino ni gwendaga Kristi ngoro ndathianga. Causes of delay he maundu fulani matumaga andu macerithirio kana macererwo. Na ndauga wa mbere ni riria Ngai arenda gutuma andu ake magimare. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Koguo immaturity kana mundu angiaga kugimara, mundu angiaga kugimara atole mwana reke huthire gikuyu kiu ndangiamukira maundu maria Ngai arekereirie amukire. Thiini wa Galatia 4 muhari wa mbere niraria ikauga ati mundu uria ukoragwo mwana wa kuinherit kana tumetaga aria magayaga mugai angikorwo mwana indo ciake inengeragwo ngombo niguo mundu ucio hindi ria akagimara akanengerwo. Ni kuga mundu no atore na miaka na nginye na kibande no ario na wana. Ni ndetikirio kuga uguo, ni ndetikirio, ni mwanjitikiria ario na wana. Kuga ni kuga ena kibande no ena wana thiini wake. Na ni kuga mundu ucio ri angikona wana na wihana wina migunda ndungimunengera mugunda nima no munengera mugunda agaithagio agimara. That is what the Bible is saying. Ati mundu ucio indo ciake ituraga na ngombo. No ngithoma rugano reke huthire thiini wa service ino rugano rwa mundu etagwo Ziba ungithoma thiini wa 2 Samuel chapter 9 ni ugukora ati Ziba niwe watigeirwo indo cia mwana wetagwo Mephibosheth, na Mephibosheth ari mwana wa Jonathan. Ni kuga ati murio wa Jonathan Mephibosheth ndakinyanĩire kwamũkĩra indo cio tondu agũithirio ni muruti wa wĩra mahinda maria moraga. Bwana asifiwe sana. Koguo indo icio ciakoragwo tari uria andu makona loya agakoni urugamerie estate ya family irocio nge we need wisdom. Koguo to nginya ni njui twina maroya haha hallelujah. No ni kuri amwe maregaga na indo cia andu. Koguo Ngai arohera ucio regete na indo cia andu Ngai aromuohera. Bwana asifiwe sana. Koguo mundu agakugimara ni aheagwo kahinda, and so we can pray na tweterere Ngai, but we don't have the wisdom or the capacity tutire na hinya wa guthie na mbere na kiria tukunengerwo ni Ngai. So we must prepare ourselves niguo tugimare tukinyanire niguo tutikae gutweka delayed. Koguo ni kuga ni hari kindu twitaga godly delay. Ngai no akudelay hanini niguo kiria arakunengera gitikakurage. Hallelujah. Ni hari andu maninagwo ni indo tondu dauma na wisdom ya kwamukira indo iria nengerwo ikamunina. Ukaigwa mundu ni anengerwo ngari na yathi ya muharagania tondu ekwenda kuonania ekwenda kwionania. So it is very important for us to mature. Number 2, ngithie na mbere irauga number 2, another cause ya delay ni lack of knowledge kana kwaga umenyo. Bwana asifiwe. Thiini wa Hosea 4 muhari wa 6 yugaga andu akwa maninagwo ni undu wa kwaga umenyo. No umenyo uria twagirwo ni gukorwo naguo number 1 ni umenyo wa Ngai. Na kauga tondu ni muregete umenyo wakwa na ni ndimuregete hamwe na ciana cianyu. Ni kuga umenyo wa Ngai ni wa bata muno in the life of a believer niguo ndukae gutweka delayed. Bwana asifiwe sana. Mundu no atweke delayed ni tondu wa kwaga kumenya
kwaga kumenya Ngai, na mundu aga kumenya Ngai gutire ndunge agikoragwo naguo tiga kwaga kunengerwo kiria Ngai amurekereirie. Koguo muthenya wa muthi ni urahitajikana, you need to remember that Jesus Christ what he did on the cross as he died and rose in power. Koguo tungimumenya thiini wa Filipi 3 nego quote ogithoma yugaga ati Paulo ahoyaga amumenye na hinya uria wamuriukirie, hinya uria wariukirie Jesu kuma kuria kuo. Hena maundu mangi matumaga tugatwika delayed, na nejirire andu ndamera ati you must conquer you. Bwana asifiwe, hallelujah. No twike delayed tondu waku mwenyewe. Hari maundu makoragwo thiini waku utari wahota, na maundu maria ingenda kwaria ha maria twagiru ni gukonka ni conquer fear. Ate no nginya uhote guoya, tondu nginya iguoya itigathi matu-ini. Bwana asifiwe, iguoya itigathi matu-ini. Koguo we wagaga rimwe guthie na mbere tondu he maundu witigagira. Undu ucio ungi ni gukonka worry, kana gukoragwo hindi ciothe you are worrying around, ni uretigira ugeciria uhoro wa rucio, na niho Jesu ugaga do not worry, mutigatangike. Undu ucio ungi you must conquer dissatisfaction. No nginya uhote kuhota kwaga kuiganira. Hallelujah. Andu aingi ni maheagwo kindu kiria Ngai amahe na makaga kwamba kuiganira. Nikio kiugo kiugite godliness with contentment is a great gain. Ewe ni kindu twitaga disappointment. Bwana asifiwe. No twike delayed because of disappointment. Like explain hanini. No kohe undu wekirwo maybe ugitigwo ni muthuri. Bwana asifiwe. Githe tutire kanitha-ini. Ona thuri ni matigagwo niki ugai ni mutumia. Tariu ndina kesi ndiradiru nacio, na kesi ici ni hatari muno because disappointment no it could delay wage go to the next level. Ndirari uhoro waku. Amen. I'm talking about you. Can you give me a smile? I'm talking about you. Dina kesi ya mudu nyedete muno, na mahikani ona twamakuire one time hado na my wife, tukima transport kuma hado, tukima kuwa kuma dikuga niko, na tukima drop ginya mushine wao, but they are not married right now, and that was around 4 years ago. Nitondo wariri mutumia ucio ahikirie na atumia aria megukuneaga. Hallelujah. Ndauga atumia agukuneaga othe, ndirauga iretu agukuneaga ni arathime. Mutiuge hallelujah. Ni mwene kumurathima, ndiramurathima onoko wiritwo wi muru we. Ndirauga wi mwega thiini wa Mwathani. Mahitania hanini ri muiretu ucio ka ndimwite mutumia wa muthuri ucio ri to ni andu anini ri muthuri ucio athie bururi ungi aramutumeire bisha ya mwana utari wake. Now I want to tell you, people get disappointed. Naramwira congratulations. What you would not do, another one did. Nimuraigu horoshio. Na dena kesi siado muthuri arahikania mwanaga koti wake. So there are many cases we are dealing with. Ndirakwira horo wa America, ndirakwira horo wa Nairobi no. Hello. Iroshio geone disappointment. So reure muthurio ni akuhikania ringi. You know, like us now, let me say about men mundu agikogwa iguaga mundu ucio ndikenda kumuona ringi. Na tumia Ngai amurathime to ni mutuohagira muno, na tutirauga ati ni tukwihia, no nyonaga atumia ni makirage, no gutire muthuri ukiragiriria. Bwana asifiwe sana. Ndirauga mwihie, no ndirenda muone uria guthiaga. Another preacher thire overseas athie mutumia wa 16 years mahikanetie, amutumira mbia akiiga kimundu gikiuma. Ni muraigua uria ndirauga, akiiga kimundu mugaga ati ni aigirwo, riu ucio riu aigire akiiga riu kimundu gikiuma. Ni muranyita uria ndirauga. Irocio ngi we must break disappointment. Na doka kuratha goko social in the name of Jesus. May every disappointment be broken in Jesus' name.
Dauga, every disappointment in life may yet break in Jesus' name. Odoshiogene, conquer evil memories. Hare maundu turirikanaga matene moka magatuika baria. He maundu ngiririkana wekirwo wi munini moka makarumuka ukauga na nduguthi kwanyu. Tariu ni ari andu matana thindithe bakwao akauga mami uri ajekire sisters yakwa ndingicemania nacio. Evil memories we must overcome in Jesus' name. Shout amen. Odoshiogge gwada jarie ohindaga kana ogiragiriria nigo konka kindu gitagwo complaining and murmuring. Ohoro ucio wa roho wa guteta no ginya twetekere thiini wa Philippians 2 verse number 14 irauga do all things without murmuring and disputing. Aisraeli kiria giatumire makoro haria mari for 40 years. It is because they were complaining. Na dauga complaining na murmuring ni very costly. Toni haria doekaga wega wathie wa mweka wega na daria dauga wa mugorera kirinda kia blue akauge daga yero. Hello, hallelujah. Wamutogera ngirie mwe akauga ko tauma naingi na ndiraria both sides tondu na thuri no matumagirwo ngiri githe tiguo. Ai atumia na mego kugithe do surprise aga ai Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ukona mundu ndari na gratefulness ni kuga why they were going round for 40 years ni tondu matiari grateful. Na in our generation kuria andu maumirite matari na ngatho ona wa mwikatea ndagiuga thengio onaga ari kawaida ono mugorere ki onaga ari kawaida ono mutuge onaga ari kawaida wa munengera kindu ogwa kona ni right yakwa andu maugaga ate haki mutikiuge haki andu ginya nyumba haki yangu. It is my right. Let me tell you, it's not your right. You should thank God that you have someone around your life. I don't ever complain. Hallelujah. I'm dealing with so many cases here right now. I don't ever complain. Maga complain. The other day neguga he kamwana deroire ka nyuire mai na bebe yako hehio. The other day, December, we were feeding we were feeding families around 54 families. Nage kama cross kana kau kadirikanirie maudo maige ate nie dire dararira. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Kumaneria dashiariro leo nehede day fasting they agale gehiga 40 days gehiga 21 days gona fridge kwena kedo na uria tware iziro ona nyama darire de munini. Bwana asifiwe sana. Erosio ginya buffet darire 1988. Bwana asifiwe sana. Riu horo wa irio tutikoragwo tugithumburana. Ndiraigwa mwana ate akomete arakomire arete bebe yako hehio na mai na gakoma na niguko bururi wa Kenya na ninahagashie. Bwana asifiwe sana. When I looked at this child diraga my son yora mune ndiramwira ni muona thukuru ya murathi ni uraona uma thukuru ndiramuhega story koria twathomire early in the morning tha imwe twako thukuru. Now you have to walk many kilometers. Praise the name of Jesus. Ona irato twe primary to marogoro koria Gilgil tutiakona irato twamenyerete Gilgil. We were in anti-stock theft unit nikuo twakoreire. Now of course we had shoes twagwo na ngari no tuokaga tondu tugikora thukuru itare ginya na floor na tukiambia guthie thukuru tutare irato. My first time kuona maguru makwa me thukuru ngimona tukiona andu mena jigas. Bwana asifiwe sana. Hello. Now, I was telling my son, thank God. You see, even our children at times are not grateful. Na we shokagia gatho ni muthuri waku. Ono kodori omothe shokia gatho. Shout hallelujah. Aria mekuhika ugai hallelujah. Jukire kuratha. Eni hallelujah waigere fiyo.
Don't complain because of where you are today, because you are not going to be there tomorrow. Can you shout amen? Dauga don't complain hari ori omothe tondu rucio he handu Ngai aragutwara irocio ndirathie handu he handu ndirathie wanyona guo onoko ndihete nyumba onoko ciana omothe itiumanagia kuria wega rucini he handu Ngai aranjomora na hena ndire rauma nyumba na he speed iraingira nyumba. Hallelujah. Erosio genederathie he handu mwathani aradwara he handu turatwarana haha ndetihoka ngora rucio in the name of Jesus Christ. Kirima kiu nithiurukite ria kuigana ni mahinda ma break the camp and to advance in the name of Jesus. Erosio genetwarega delay hari andu mokaga guku delay ni twamarega in Jesus name. Hari kundu kwana ku delay ni twarega in the name of Jesus Christ. Agikone shaitani urokete ni twamuigata in Jesus mighty name. Shout hallelujah. Complaining and murmuring ya maigire hau tondu matiare na ngatho makiria migate. Hallelujah. Makiria migate ya raika na matingiuga thengio. No kiria gwenda mwandike kiria number 4 tondu ni very important. Hena kindu getagwo the mixed multitude na niyo yatumaga wandike hau uthio thome mixed multitude. Andu aria maumire Egypt now maumire na mixed multitude. Nikuga ni mari na arata cio mari among them. Praise the name of Jesus. Na hau neho nguga atiriri, the other thing that actually can affect you, delay you is wrong associations. No itume utueke ati ni watueka delayed. Then you are 2 Corinthians 6 kana Korintho wa mbere wa keri ithathatu mwari wa 14 yugaga, be ye not unequally yoked together with unbelievers. For what fellowship hath righteousness with unrighteousness, and what communion hath light with darkness? Praise the Lord. Hallelujah. Associations. Andu aria twirehagira thiini wa muturire ndirauga muthuri waku kana mutumia na ni choice. In fact, this life is a choice. No nginya decide ati kihiko giki ni gikwagira na maundu ni meguthi wega. No ungihikia muthuri mwega uhikia mutumia mwega na waigire wrong associations, saitani ni eguka na ambie kumuhura. Bwana asifiwe sana. Hello. Muthuri agiambia wrong associations, mucio cio no thie thi. Mwana agiambia wrong associations, ni wambia ninge kugio ni mwiri. But I'm here to prophesy in the name of Jesus that any yoke kana ishoki riothe rirokete kuohania mwana na ngoma ni ndari atura, ni ndari thutha, ni ndari akania mwaki, mwana ucio ni ndamuohora wikarite hau thi in the name of Jesus Christ. Ndauga mutumia ucio ni ndamuohora, muthuri ucio ni ndamuohora tondu Ngai ni arenda tukene. Praise the Lord. Now, lack of God's word. Go share just a bit. Lack of God's word. Then you have, if you read very well, Deuteronomy 28. Go show more than 28. If today you are diligent in hearing and obeying my voice, I will set you above all the nations. Mwaja the kera gumwabararia igoro ria mataifa mothe. Mwaja the kera na nikigo kia Ngai. Nikuwa if you are word deficient, no adeke Colossians 3:16. Akolosai ithatu muhari wa 13 ugaga atiriri, be rich in the word of God in all wisdom. Ateto toge thiini wa kiugo thiini wa ugi wothe. Nikuga hindi ria twaga kigo kia Ngai ni turiganagirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. When you don't have the word of God, it is so easy for someone to actually forget God. The other one you can write down is number 6. Is it number 6 or 7? Number 6, it is unforgiveness. Na jugire nego mwiro horo unforgiveness, because unforgiveness can delay you. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Demorire message ino ni ya unafi. Na tondu andu ni magire kuohanira rimwe no tore handu hamwe
tohe mundu wagire kuohera. Now today we are going to forgive people. Can you shout hallelujah? At times it's not just easy to forgive. It is not easy. It's by the grace of God. Na Jesuri yarauga atiriri. Atulia wo ati mundu akuheteria ri muthenya umwe in one day. It also give one day only. One day 24 hours. Kana 12 hours. 12 hours ni o day. Mundu ati akuheteria maita maigana. Ndukahoe oheterio. No Jesuri augire ati ohanere maita maigana. 7 times 77. Ni 539. Am I right? Ni 539. It also give magana matano over 500 and 500 times in a day. Muthenya kona mathaa maigana. Now divide that by 24 hours. Kwanza 12 hours. Ati mundu ucio arakuheteria ni ta mundu arakuheteria na mundu akuhetagiria kunene. Ero ucio ngi mundu akuhetagiria kunene. Andu aria makuhetagiria mako very close to you. Nas at mundu very close. At times it's not easy to forgive. Praise the name of Jesus. But I've come to tell you, forgive and you are going to come out of delay. Amen. In 50. I said forgive and you are going to come out of delay. It is not just easy, but the Lord is saying forgive that person. Long enough, and God wants to move you. God wants to move you to the next level. Praise the Lord. Donata taimu no iradhi wega. How do we come out of delay? Lekedoge diage kidogo. In just 5 minutes, let's now deal with how to break delay or how to come out of delay. Tumaga dini wa delay atea. Number 1, write down. Number 1, through knowing God. Amen. Kumenya gaino hanagira ni hanagira gaine hotaga ni hotaga gaine monyobi ni monyobi. And the Bible says in the book of Daniel, them that know their God, they shall do what? They shall be strong and they shall do exploits. Number 2, to magadini wa delay to emenya. Praise the name of Jesus. Hallelujah. To emenya, when we get to know who we are, gayato etagatea. God calls us his sons. God calls us his priests, his kings, and also his prophets. Haria ho theory, neore identity, dohuana doashio, where we identity our distinction. Praise the name of Jesus. And then, what do we do also? We change our confession. Adeka, change your confession. It has to match on someone that is already free. No to come out of bondage. In the book of Proverbs 18 verse number 21. And let me just read for us that verse because very important before we finish. Praise the Lord. Let me hear your loudest amen. Ruehinya. Yugaga hinyawa agekuo. Look at this. Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit. Nekuga tereri. You can come out of delay by changing your way of confession. No ginyawambia kweyariria na kwerathera hariori uge I shall not be delayed. Na nedirauma thini wa thino. It might be financial stagnation. Tigotinda go kiuga ate furorine moru. Nediraragire the other day. Hallelujah. Eroshoge frorine mwega neithio twakaga na kanua on a political processes siho gainera shejia maundu. Can you shout hallelujah? Onoko frori yo huana atia digeruma frori wakwa. Can you shout hallelujah? Digeruma frori yo toni kodashiarirwo the idea Kenya adoyo na meke ore megweka gothina mbere na kurathima frori wa Kenya tondu guku ni kuonjikaraga. Eroshoge rathima itora rathima frori na ruremero waku tondu guku ni kuokoragwo. Hallelujah. Nitwehenyia Kenya from delay and every power of darkness that was trying to fight Kenya, we blow it away in Jesus mighty name. Bwana Yesu asifiwe sana. Todo shaitani negwada gathome eo cause of delay. Shaitani ni akosaga delay. Akosaga delay through witches, arogi nago. Bwana asifiwe sana. Na thikoishire arogi musemanagia na uremwe. Modoria ugaga modoshio ogwekiretaga kuo kau karothi kahe. Ucio ni murogi, ucio ni murogi.
ucio ngeugaga ciana ciaku itigatwika kindu ucio ni murogi. Hello, ucio ngeugaga ati ndukahika ucio ni murogi. Uria wona ni wagura ngari njeru akauga agi accident ucio ni murogi. Na leo in the name of Jesus Christ we have a tongue. The Bible says whatever I shall declare with my mouth it shall be established for me. Muthenya wo muthe tuoka gukanja na kuhoria migambo yothe iria raugaga ati ndungihota, iria raugaga ati ciana itiguthie kundu, iria raugaga ati kanitha wa sociani nduguthi na mbere. Ndoka gukiria come on. This is your prophecy now. This is your prophecy now. Aria maturaga mafanga kuharagania kanitha na makafanga kugoithania. Today in the name of Jesus, darugama as a prophet of God. Na nedakiria megambo yo, nedahinya switch ya off in the name of Jesus. I switch off those voices in the name of Jesus. Shout hallelujah. Ero shoge megambo yothe ira gufuataga. Dire yothe ira gufuataga. Tondu wa mwalimu uria waguthomithirie akigoyo ndotire kindu akahandika. In the name of Jesus, dauga miario ria yaririo kuma riria waciarirwo. Makigoyo ni muthaka muno angake. Oh my God. Wakinya teenager makiaria shugo. Wakinya adolescents makiaria shugo. Watweka moyuthi riu wahika na wahikania makiaria shugo waciara. You see, andu marogaga muthenya mageragia kuroga no na ithe tukwario muthenya icio ngero cio nge tukwario muthenya rucine gwake tukaria tukarathima muthenya tukauga this is the day that the Lord has made. We are going to rejoice and be glad in it. Daumagara ogwo ngauga I'm fearfully and wonderfully made. Gethi ogwo ngauga wira wa moko makwa ni marathime ona ngoma ingikorwo cikwihariirie imagana matano irujokire rucine thaa 10 irujokire 6 in the morning. Can you shout hallelujah? Ero cio ngene twahuruja daimono ciothe ni twaciagithia kiene arogi othe aria marogaga wetoro ni twamagithia kiene totukire kwirathima. Ero cio ngene ndokona ni kwirathima njokire kurathimwo na ndirathime ndeyaririe maundu mega. He mutumia wari na issue of the blood Biblia yugaga akira ero cio ngene ngwira riu to gutire na mundu ranjira ni ngukuhona ri gutire mundu ranjira ni nguhika ri gutire mundu ranjira ati wira ni ukwagira ri ni ndeira ni nguhutia gicuri ona ni ndi waho aria mana honio ona ni ndi namba-ine ya kuhona aria mana barario ona ni ndi namba-ine ya kwambarario mwaka wa 2025. Kanio ciana ciaku iria tidagagithiuruka ero cio ngimati guthiuruka ni ndamarathima uria waguthii America ni athie menyage America uria wakuingira county government aingire uria mwana siasa aingire ndimuvutire ngamuhe kura yako. Hallelujah. Ucio ngenake engineer ni aingire engineer tigotindaga hau ukiuga no kurora murorwa rathira ciana. Hallelujah. Tiga gutindaga ukiuga mwathomire mutindaga ha mere ni ndamutuma kuria mwagirirwo ni gukorwo hallelujah. Ero cio ngene kuratha turaratha roho wa ndire ndokuha mawira roho wa ndire ndokuha muthuri ndokuha mwana ndokuha ona mutumia ni rwamenya no ho ne ciogo ne ciugo ciugo ne ciohaga andu ciugo ne ciohaga andu. And let me tell you something, the one standing here as I finish uyu rugamite hawo murona nie ni kwaria ciugo cia Ngai na kwaria Biblia. I am not even worthy to stand before you. It is the grace of God. Ni kuria Ngai andutite ngiuga guku ate gwetagwo atia gwetagwo gatwikira ndigatwikira gatura kauga itona evangelist no arikana yani twathire tukidedicate ku nginya tugeita maguta ni ngoma iria ciari kuo to ni kuo kwari hub ya fangi na ni kuo kwari hub ya joy. Andu manyua magakoma marigo-ine na kahwa-ine gwitu ni kuo dasi yainagirwo twanyuaga turi andu ndi miaka 12 ni ndawe muratina na nganyua twathi gwe cucu umwe agakuhe rucini tisa ndanyua cai anyua kamuratina wathimura akwire no ni honagia homa urenda kunjira mundu ucio ithe ti grace etomete ndugame ha ni twarathagwo ira ucio ngione ni arathagwo ni Jesu wokire akimuikiria muguo wa grace ukimurunda na akiuga we ni ngukuhuthira we mtume wangu. Hallelujah. Leke twaragie
ngiye iro cio ngereke tukaria reke tukaria. It is the grace of God. I'm what I am by the grace of God. Na nikyo nyonaga ingiona mundu ina mwana uranyua ndimwira nengera uyu ngamuhoera nginya gatiga joy tondu wa kigongona kiria Ngai andithukanirie nakio na twatuikaga tugatuika revi nginya mucio ucio watuika guku gwa kona revi riu by God's grace and I'm humbled tupakaga makari hau twapaki ni turi speaker portable twikiraga speaker yo ikaina kigoco kuu ni mahoya. Hallelujah. Kuu ni mahoya na kuratha gwaku kongoro twika uguo angiko kwanyu ne kunyuagwo no rireire Ngai acenjie mucio waku ndarugama na grace ire yahonokirie ndamituma mucie gwaku Ngai angirohonokania mucio cio in the name of Jesus. Hallelujah. Rugamai ndimuhoere message ino ni ndaihu no ngwihoka ni mwari akiria Ngai ekwendaga he kanyamu waruma ino cio ni revival neno ni conference na ni prophetic service. Hallelujah. Praise the Lord. Dreda hoere andu ha niguo ndekie andu aria ukoretwo we delayed na ni we wega. This is not an ordinary delay, it is a demonic delay. Andu aria uraigua pio thiini waku delay oti ya kawaida rugama haha tuhingurite maitho okatu ndugetigire. I'm about to finish. I'm finishing. Come here. Step on this altar. Ukahaturia maruha. Ngai uria hoyaga ni wama. Ngai uria tuhoyaga guku ni wama. Turia maruha. Ngai he undu egugwikira muthenya wa muthi. Elders, taoyai moko na iguru. He undu Ngai egwika muthenya wa muthi. Just come and kneel before God. Dinauga udulirie maru. Asha. Ndago tulirie mwathani umwire muthenya wa muthi I'm coming out in Jesus name. Elders nitwe moko na iguru na nitwambararie moko twire Ngai udu wegie ndungata ici tondu indeed you have been delayed. Indeed you know ni uramenya ni eri rikona ndigutinda ngikuria but as you have knelt before Jesus let him come through for you. Mutumia ucio wari na thina ari na thina ucio na kira ona wire muthenya wa muthi nindirauma delay neno. It has been long. Kirima kiu ni ugithirukite na nikio kigo thini wa Hebrews 10:35. Don't throw away your confidence. Ndukagoithie confidence, ndukagoithie faith, ndukagoithie love, ndukagoithie mwari wa ithe witu, ndukagoithie ndugatiganirie. Don't give up. The Lord says don't give up. Todo jirege akuma from delay is divine visitation. Nari mwathani aragucerera. Ni arasherera mucio waku. Ni arasherera mwana ucio. Ni arasherera muthuri. Ni arasherera biashara yaku. Ona urarorete kuhinga. Ona ina mathire. Ona mwana ucio riu umuhoire nginya ukagwa mwathani kareke ndagwikire no mwathani arauga tondu woka na wamutia I have now visited you. Nidoka riu arauga nidoka guoko gwakwa kuri iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Oh Jesus, I break barriers of delay. We repent and we forgive. Netuohera riothe maratuiteirie na tukiuma maru-ini mwathani. Tukiuma maru-ini mwathani. Mwathani maya twaturia mwathani. Tukiuma maru-ini muthenya wa mothe niwe twatigira mathina na mirigwano yothe. Nitweyaura mirigo yothe na mwathani tauga riu we are free from delay and stagnation. Tutigoshererwo riki tondu roho waku ari iguru ritu. Ria twaregana na roho waku, ria twaregana na kigo giaku nitwikoraga delay-ini no muthenya wa muthi nituma delay-ini. I rebuke delay and also Lord to the sick aria mauma arwaru ndamariria kona na ndamatigithukania na mirimo na ndiro ciothe
mirimo na irumi ciothe. Aria me congregation ini abararia imoko na iguru. Nidamurathira wega wa Ngai. Nidamurathira wega wa Ngai. Ona jue nideheria delay na stagnation. Nidamurathima na divine speed. Elijah ni overtake. Receive the overtaking grace now. Receive the anointing. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea neema upya. Amokira maguta meru. Amokira rwembo rweru. Gayaro kobararia na family yako. Na kanithone daurathira. Delay is over. Motigo shererwo rĩngĩ. Motigo sherithĩrio rĩngĩ. Ũrĩa ũrehandĩte kĩrĩa kĩrehandĩte gũtũma mũcererwo nĩndakĩmunya, nĩndakĩribariba, nĩndakĩgwatia kĩbiriti kĩa Roho Mũtheru. Rĩu nĩndagĩakania gĩatuĩka mũhu na ndetia rũhuho rwa Ngai rweherie mũhu ũcio, na rĩu nĩndamwarĩria gũtherema ona ndungata iria itungataga gũkũ. Reverend Albert na leadership elders know that I speak the blessing of God the Father, the Son and the Holy Spirit upon your life, and everybody shout amen. Shout amen. Go back, God bless you. Guoko kwa Jehova. I wish ni moge. Guoko kwa Jehova kwe wĩra-inĩ. Toina 2 seconds. Guoko kwa Jehova kwe wĩra-inĩ. Guoko kwa Jehova. Rogamaga, huona makobe karogama, siadhekere goko kwa Ngai. Alutwa mwanane megodira, maboka irena kemeteka, kiroga ya huona makobe, wanasio tedeko turoma. Hallelujah. I want to call the elders here. Just come. Elders, I know this is a very prophetic moment. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the Lord. Nemushareiro. How to tanaria kigo kiu Ngai ni agatuhe kanya kangi. Bwana asifiwe. Praise the Lord. In the book of Joshua chapter 1, narrate your leadership ya Moses. Praise the Lord. Hallelujah. And then the Bible says, now my servant Moses is dead. Joshua, arise and lead these people. Praise the Lord. Hallelujah. Oyo timusa tio mothe ate gutweke he mundu kwete asha. But it's a word of God that is speaking about leadership. And if you read in the Bible, the days of Moses, hede ya gutongoria, Ngai ni amwarĩirie akĩmwĩra, the elders, there were around 70 of them. Were they 72? 70. Na roho ũrĩa wĩ igũrũ rĩaku rĩ, agĩe igũrũ rĩao. Nĩguo makamuteithia wĩra. Praise the Lord. Hallelujah. Some of you are wondering what is happening. But the Spirit of God has come upon your elders. And they saw it good to sow a seed of this year. Niguo ma break the curse of poverty. Ma break any delay. But they didn't come empty-handed. They just decided that they are going to give toward this cause so that the blessing of God can come upon all of you. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And so we are going to pray for you. Let's welcome our Reverend. Nituhe guoko kwa Jehova. Hena eldo kiurorete guka. Maundu mothe marugamaga.
makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai arutwo monane megũthira magũkaire no kĩmetĩka kĩrũgamia huona makũmbĩ ũhoro ũcio kĩandĩkwo tũthomage. Amekuja. All right. Mengia. Bado. Nitugithii na mbere na rwimbo. Sharing about Moses, that time he was working alone, and Jethro came and told him, you are being tired, you are getting tired, you are growing tired. So akera ahoya Ngai akimwira roho ria wi iguru riaku oke iguru ria athuri aya, the 72. Yes, na ni hare matokire Meldad na Eldad. Hari matoki no na maguka roho wa Ngai no amakorire haria mari makiambia kuratha. Bwana asiwe sana. Nguga atiriri elders ni monete wega this year mambiririe na ku break the curse of poverty na riu tukwaragia horo wa ku deal na delay. Andu aria ona delayed financially mawira mao maundu macio mothe ni twanina. Bwana asiwe sana. Na ndiramerite nio mebangire koguo muthenya wa muthi ndenda kuga elders ni mwaingira another level of grace, and as the oil flows from the head flowing kwina undu mweru Ngai akumwikira. And then this church, as the elders have actually committed, murionaga kwi family ha mundu uri aragirio ugoka kigongona-ini tarekana. Bwana asifiwe. Mwaka uyu ni tofauti. Wakira waigua Ngai akwira ni ugoka kigongona-ini na family yaku uke urathimwo ugoka, tondu riu ona ti uhoro wa gubanga muri aingi. Waigua Ngai akwira mwaka uyu uko na family urathimirwo family yaku ugoka. Praise the Lord. Ayufu arutaga o mwana akamarehera igongona. So God bless you so much because of that. Rekei twambararie moko maitu niguo tuhoe, and then Reverend also is going to declare the blessing of God upon you. Father, in Jesus' name, thank you tondu ni wadungata ciaku na gwathikira na gugutia. Thank you nondu wa Reverend one haha. Thank you nondu wa elders because of coming together to have a thought ati nimekweheria maundu maria mothe mwathani magikome struggle ya finances in this church, ati umuthi ni mameheria na guka mbere yaku na igongona. Twagucokeria ngatho tondu maguta maku mwathani ni maranyururuka na makauna Ngai icoki ciothe thiini wa kanitha uyu. Ndathima kanitha uyu na delay is over, stagnation is over, even their families are blessed. Our dear Heavenly Father, once more, we have no equal words for all the gratitude that you have given to each one of us, and more of it, giving us a divine interventions, calling us to come to your altar so that we can find favor with you.
Favor with men is fashionable. Favor with material, it comes and go. But favor with you, you will be established. I want to declare blessings into your lives. I want to declare greatness into your lives. And whatever you aspired for, your ambitions and your dreams, may you find reality. It's not by your effort, it's not on your account, but on God's grace. May you find, may you be blessed as you work, as you endeavor in everything that you do. May you find prosperity, abundance, sufficient, and also fulfillment. Love what you do. And this is our prayer, that this church will never be the same again, because you've ushered us with divine intervention. Let your grace be our portion. We want to serve from our hearts, because we never get tired. We commit all these elders into your able hands. Oh dear Lord, our Father, hear their prayer. Your petitions have come to you. Hear them. What they are longing for, the desires of their heart, may they be fulfilled. As they become icon of faith in this church, we pray that you guide them in every way. And whatever they do, may they find success. This is our prayer of faith. As we take this gift, as we take this to your altar, let it speak to their issues. Let it speak to their concerns. You are God of mercy. You are God of goodness. Let your power, let your strength be their portion. And it is now and forevermore. Amen. Amen. Tuthiete wega, Bwana asifiwe. Tuthiete wega, nĩ thengio mũno apostle nĩ gũtũhe kiugo kĩega ũguo na gũtũrathĩra tũkĩambĩrĩria mwaka. Ndikuongerera ũndũ kana ndute. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuoya iheo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Jane. Bwana asifiwe kanisa. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũrehe tithe. Arĩa mũharĩrie icunjĩ, come forward. Na ũrĩa ũtũmĩte na thimũ pay bill, come forward. Tithers of the day. Mchungaji, kindly. Praise be to God. We always say that when we give to God, we don't give to persons. We give to grace. And may you find wherever our guy. Voluntarily, you find your destiny. So we don't try God. He opens his ways for us. Mother ni amuhe ũgima wa mwĩrĩ wa meciria, mũtũre mũrĩ ake hĩndĩ ciothe. Mũrona wega. Mũrona ũhotani. Kĩrĩa mũtarĩ nakĩo aheane, tondũ nĩ kuraga mbura gũtarĩ matu. Wĩra wanyu no kwenja mĩtaro, nake Ngai arehe maĩ. So onai gĩkeno. Na tũkoiga mũrogĩa na gĩkeno wĩra-inĩ ũrĩa mũndũ arutaga. Ũkaũkenagĩra, ũgetĩagĩra wĩra ũrĩa ũruta, naguo umithio ũcio ũgatuĩka kĩrathimo kũrĩ we na kũrĩ andũ arĩa angĩ. Mwathani aromwĩka wega, arotheremia makũmbĩ manyu, mũrogĩa na gĩa kũruta na gĩa kũheana, nĩgetha mũtũre you live a life of giving. Because a life of giving is a life of gratitude. Kenaga ũkĩheana, tondũ God has provided to you. Be the angel, korwo wĩ mũraika ũcio ũngĩ. And by God's grace, you find his honor. Let's pray. Nĩtũgũcokeria ngatho Mwathani, tondũ indo ciothe nĩ ciaku, nĩ ithuĩ tũrĩ aku. Nĩwe tũtũragia muoyo, tũtiĩmenyagĩra kana kwĩikaria, no tha ciaku igũrũ ritũ ũgatũma tũtũre, ũgatũhe mĩeke ya kũruta mawĩra, ũgatũhe biacara, ũgatũhe mawĩra marĩa tũrutaga ma o mũthenya, amwe nĩ kwandĩkwo. Mwathani twagũthaitha atĩ nĩtwacokia ngatho nĩ ũndũ wamo. Gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩa mawĩra marĩa tũrutĩte, na nĩkĩo twarehe na ngatho na gũkena na kwĩyendera. Twaria kĩrathimo igũrũ ya mĩtũrĩre itũ,
mwathani matungatire no mareithie kira magite o matuge nakio kuria mangenda guthie mwathani matware tondu we niwe njira ni uhoro wa mana niwe muoyo utugi waku ni wa magegania utugi waku ni wa hindi ciothe matuge mahetuke na utugi waku mauganage na maugage ati ti itherũ hau mari o mundu haria ari kinya riria akinyukitie aroa na thutha koiga niwe ona aroa na mbere koiga no uteithio waku matongie ngoro na meciria na indo iria ciothe ungimahe ni undu wa gũcua rĩtwa rĩaku he ngoro ciao thayu he ngoro ciao gĩkeno twaria kĩrathimo mĩciĩ kwao twaria kĩrathimo mawĩra-inĩ macio marotheremio nĩ wega waku na makenagĩre wĩra ũrĩa matugĩte naguo tondũ nĩ kĩrathimo gĩaku na nĩ kuma rĩu nginya tene ona tene amen. Thank you. Thank you so much. Andũ arĩa marĩ na ngatho, mũndũ wenda gũcokia ngatho, kindly come forward. Apostle. Praise the Lord. Psalm 92 verse 1 says, it is a good thing to give thanks, to sing praises to the Most High. Nagadho ni higuraga mirango. Praise the Lord. And there were 10 lepers that were healed. Only one came to say thank you. So may God bless you even as you open these doors. And the Bible says, come, enter into his gates with thanksgiving. Praise the Lord. Let me pray for you. Ngai witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũragũcokeria ngatho tũgĩkwĩnyihagĩria tondũ ũcio wokire gũcokia ngatho ũmwe. Your word says wamwĩrire be whole, and I want to declare be whole now in Jesus name. Mĩciĩ yanyu ĩrotwĩka whole, even your body, your heart, in all that you touch to do, let it be whole. I declare health. I declare prosperity. May God fight all your enemies from this day and now. 2025 becomes your year of harvest. In Jesus' name do we pray and believe. Amen. God bless you. Halisi district nimekwendaga kuhanda mbegu, kindly come forward led by the elder. Halisi members, mchungaji tafadhali. This is harisi. Hii ni harisi kabisa. That's great. We thank God for this. We don't do it for formality. Tumenyaga tuwekaga ni ũndũ wa Ngai. The history of a seed, I don't want to talk about it more, but the history of a seed is great because Jesus said kĩndũ kĩrĩa kĩiragwo na gĩkaga kuoneka finally nikĩo gĩtuĩkaga ũteithio wa maũndũ manene. So don't ignore the faith that you have in God and the trust you have in God. It is not in vain. The mustard seed is said to be a seed that you cannot see with your naked eye. But when it is put into the right soil, in the right time,
it grows, it germinates, grows and become a tree that even the birds of the air will come and make homes into it. So whatever you've done for this end, this is a seed. No araga kuoneka kana ehuthio ni andu. No wendo kahuthie witikio ria wina iguru ria wira uriku. Ucio elder. That's a mustard seed. No handa andu aya gafegu kaga. Gafegu kwa mahanda, it will grow. De kuoneka no ne gukura, but finally in the divine time you say, hey, what a big tree. Tono akuria witikio akuga Ngai ni ahota, Ngai ni ekaga. So district ya Harisi, because of this act, eterera imuti wanyu ni ogukura no nenehe na andu ange magucagirio niki. You bring others to God. This is a calling attitude. If you believe in it and you act on it, the tree is growing. Do you believe the tree is growing? The seed has already been planted. It will grow to a great tree and others will run from it. So we want to speak blessings. Cultivate this seed. Cultivate this seed. It's growing. You know it's present. It's there. It is there. Trust God that what you are praying, the prayer that you've prayed to God, the dedication you have given yourself to God is not in vain. What you have prayed about, what you are hoping from God, plant that seed. Just plant it. That is our prayer. Plant it. It will grow. That faith in God, that trust, that commitment, that dedication, do it for Him. In all due time, the tree will grow. Not only for your own sake, but for others. You'll be a blessing to many. Yes. You read to many. May God bless you. Let's pray. Our dear Father, you always say everything starts from you. You are the Alpha and Omega. You know how things start. You know how they get along. And you know how they end. You conclude all issues in your presence. Oh dear Lord, our Father, they have done it. Walk with them. And whatever they are praying about, whatever they are trusting you for, oh dear Lord, our Father, because you are God of greatness, hear their prayer. You are God who hear prayers. You are God who hear the cry of your people. Hear them at their point of need. Give them joy that they deserve. Fulfill their promises. Fulfill the prophecies they have for their lives, for their families, and in their career. Watch over them. We commit this district into your able hands so that it can grow to become a big tree that many others will run from it, become a rest for others. Let it be a blessing. We speak your honor, we speak your privilege. May they find what they are longing for. Take them where they can never take themselves. Give them what they cannot afford to provide for themselves. Let your grace abide, be with them now and forevermore. Amen. Thank you very much. Be blessed. Deacons.
mkae hapa hapana. Deacons musiende. 10 bob kindly for development. Our deacon is holding the basket. Kindly come forward. Mwenye ako na envelope ya development. Thank you. And you can also continue to pay on the pay bill, which is on the wall. Thank you. The Lord bless you. Twagotea Ngai ithe witũ wa kĩgongona Mwathani, na twakwambararia Jehova nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrathimĩte mũthamaki mwega Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ nĩ ũrathimĩte mawĩra maitũ Jehova, nĩ ũrathimĩte kũrĩa tũthiaga kũmatha mũthamaki mwega Ngai ithe witũ wa kĩgongona. Na nĩkĩo Mwathani tuoka na indo ici Mwathani twambararĩtie kũrĩ we Ngai ithe witũ gũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwĩkĩire maũndũ manene. Na rĩu Ngai ithe witũ wa kĩgongona Mwathani nĩ ũtwĩrĩte atĩ tũtigokage nyũmba yaku moko matheri. Cũthĩrĩria Mwathani ndungata ciaku, ciana ciaku Mwathani nĩ ciaruta Ngai ithe witũ ici twambararĩtie na kũrĩ we Ngai. Na rĩu Mwathani Ngai ithe witũ tũgakũria ũcitherie Mwathani nĩguo kiugo gĩaku kĩhunje Mwathani kũndũ guothe Ngai ithe witũ. Arĩa matanahota Mwathani Ngai ithe witũ kũruta nĩ ũndũ wa kwaga Jehova mahingũrĩre mĩrango Mwathani, na kũrĩa megũthiĩ Mwathani kũringaringa Jehova ũkinye kuo mbere mũthamaki mwega Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ wa kĩgongona Mwathani Jehova, kũrĩ na ingĩ Mwathani ciarutwo Mwathani Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa development Mwathani. Thengio Ngai ithe witũ wa kĩgongona tũkĩgweta nĩ tũraigua nĩ kĩndũ kĩnini no ti kĩnini mbere ya maitho-inĩ maku Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrarathimithia tũtheri twĩrĩ twa mũtumia wa ndigwa Mwathani, na tũratuĩka Mwathani twakwĩra naguo hĩndĩ ciothe mũthamaki mwega. Gĩcitherie ciothe Mwathani no ciamũkĩre Mwathani, nacio ndungata ciaku Mwathani cigĩthiĩ wiki ĩno yothe Mwathani tũgĩthiĩ Mwathani kũmatha, twarana hamwe na ithuĩ Ngai ithe witũ, no tuongerere nyingĩ Mwathani nĩguo tũtikanage gĩa gũka nacio Mwathani thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twakĩrekereria harĩ we Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Tuthiĩte o wega, ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe chairman. Kanisa tumebarikiwa. Nĩtwarathimo. Ndũkĩnyonie na guoko gwaku kuorio wega woete wega ũguo tondũ he mũndũ tangata kuoya. Nĩtwarathimo. Mũtikiuge mũtikianire. Nĩtwarathimo. Tumebarikiwa. Haya, wapi makofi ya mtongoria wetu? Wapi makofi ya mhubiri wetu? Wapi makofi ya wale wote wamehusika siku ya leo? Mimi nimeona kuna wageni wamekuja siku ya leo, na kwa sababu unajua kwa kanisa yetu, ofisi yetu kubwa ikikuja, ofisi yetu kuu, ofisi yetu ya igoro yoka, nitogeaga na changes, toka address, like mchungaji wito is our moderator. Right now, kwa sababu wamekuja na ofisi yake, we can see our moderator is present, lakini kabla sasa ni invite station clerk, nataka niwekewe na studio niweke. No more delay, no more delay. Ebu tamiaramie bisheo kairitu karaga itogetagwo Sharon, kairitu karaga itogetagwo Sharon gatina thoma rastia yothe ni undu wa delay na mathina nao turadikiriana na tukadikiri delay yothe ya ngoma ni thiru tondu geguthoma P.C.E.A Social Academy. Mutire sagwa na vigeregere. Hapana. Mundu kana gatatu ire gathomete ka uguo thina muingi kurira maithori thina muingi. Tagwacokie ka waruta. Tucokie mwana ucio ndathomaga rastia yothe kurira maithori mathina maingi. Turaugire gaka ni gaitu ni twakoya grade 7, grade 8 and grade 9 free kahotoka senior. Athi gathome secondary kaire tuika uguo
Wapi makofi ya Mwenyezi Mungu wetu? Huyo mtoto wetu, mmoja wetu hapa, hiyo viatu. Hebu leta hiyo viatu. Kuna viatu imetoka hapa. Ogoko irato ni mugore irato cia rangi cia goro, irato cia raba ni mugorere bagi, mafuku ni ngiri ciganona, ti imwe tigiri ti ithatu. Na nguo nginya nguo cia sport. Kana kau gikona ni ta kana ka minister, tondu kana kau karathoma na kakarora masirahi ma kuria, kaririaga double portion. Nginya kana kau toigwe nega ukawega. Ni kuri Ngai matu-ini. No more delay this year 2025 in Jesus name. Amen. Number 2. Oguo tutangathirwo wega twero mwana witu uria turatuire tuhoyaga nake guku ni aratutigire. Now, ni magana meri na ni twirira oguo muthenya wa Thursday tugoka memorial. Tugoka memorial ya mumeboyu is our member. Mumenye inyu mutarihaga ciana kana ikabatithio. Is our member. Mumeboyu tugoka memorial muthenya wa Thursday goko kanitha-ini. Na nturarora tukauga u. And get it clear. Ni turarora welfare ohoro wa gitati ni twaregire. No ginya okoro in return. In something benefit in return. But the church is benefiting from what? No ginya tukirore tithe, no ginya torore offering, na no ginya torore welfare. Koguo our members 2025 no more delay. Dokarego rigi, no more delay in Jesus name. Koguo tauga ati Ngai amarathime na mwike wega. Thondeka irohero waku twite adwa session itu, twite session crack na ke atwire niki matorehere rohe session crack. Karibu sana, tuambie umetuletea nini kwa ofisi yenu ikiongozwa na moderator wetu Albert Gekonyo. Sana. Oh, praise God. Mwathani agocwo. Juge tugucokia ngatho muno ta session office ni tondu utongoria wa kanitha uyu utongoretio ni Eroda Karaja aria turamuria ntuguka ta session office na piga misi no gutira haria mugukira no mukahero nitucerete kanitha citu ciothe tukira mutungatiri gutwira no nginge tukamenyeke wabici ya session ikanitojuso thini wa congregations ciothe citu ithatu thini wa parish itu ya Sociani. Na nitugucokia ngatho ni kumumenyithia ati tutitoka maundu maingi ta session office, toka tu okumenyithanio ni mutungatiri andu aria aratungata nao thini wa session handu-ini ha athuri 31 aria mari thini wa parish ya Sociani. Tuli wabici maita meri, ni kuli wabici itagwo parish office na kuli wabici itagwo session office. Parish office ni ira mutungatiri akoragwo na wabici yake, iri na evangelist, iri na karani wake, iri na youth coordinator, oho ona caretakers ni makoragwo mari party a parish office. Session office ni oneria bado mutungatiri atongoragia ari moderator thini wa parish agatongoria athuri acio ndagweta. Na riu ria tukurugama haha mbere yanyu tugukorwo turugamirire athuri aria othe makoragwo thini wa session, tumarugamirire getha mumenye andu aria mari thini wa session office. Tutakoya mahinda manene tukwendaga guka mbere ya githomo kihunjitio no twaikara kuu kungi tukwenda kurekerwo ona guka thutha wa kuhunjitio ni tukuria kurekerwo kugu gori wa office ya session yuke haha ukai haha office ya session atugeje mena warrior twaje na mutungatiri tuli arathime ni gukorwo tuli na moderator wa Nairobi South Presbytery na gakorwo nowe mutungatiri kana parish minister wa Sociani parish ndagweta mundu akoya guoko
Yeah, ucio ni mutongoria wa session, no mutongoria wa session, no mutongoria wa parish office. Ucio ni Moses, Elder Moses, ni wa guko sociani, na ke Moses ni we treasurer thini wa parish finance, parish finance ni we treasurer, na ni wa guko sociani. Ucio ni Elder Kamura Stanley. Elder Kamura nake aumite kanitha wa Judea, ali finance chair. Moses ni treasurer. Na Kamura ni finance chair. Twina Elder Marion wa Jiru. Elder Marion wa Jiru wa Mwangi nake ni wa kanitha wa Tasia, nake niwe Kokrak no twandikagira minute thini wa session rira twina gikaro. Leu ni ndi no ndungi tia ko introduce uguo. Leu gwe kanyagaka treasurer no Moses ali tu maundu marini hadu ina hawafishi itu acoke mutungatiri nake akare max maundu maria Moses agukoro akiaria. Kogo guhoya ithu agitwikare thi tutige Moses na acoke amengere mutungatiri. Bwana asifiwe. Simuninulie mkono kidogo nisikie ni kama nimerudi nyumbani. Bwana asifiwe. Unajua tumetembea the other churches, sasa ninasikia ni kama nimerudi nyumbani and I am home. Kama vile session clerk amesema, we had only come and gone through all the congregations for 3 things. 1, introduction, na nafikiri session clerk amefanya, so that ukipata Elder Kamura ama Elder Mario na kiomba huku, usidhani ni mtu wa huko nje. Yeye ako wapi? Ako nyumbani. The other thing, we wanted to come and appreciate the good work the Sociani congregation is doing. Unajua tukikaa huko parish, we request for reports, and reports come, na tukisikia vile wana report huko kwa makaratasi, we want to come to the ground and confirm really whether it's true. And we are amazed at what you have done, kwa sababu for years since we were in Embakasi parish tukakuja Sociani parish, Sociani congregation in terms of MMF has always been number 1. Clap for yourself. And that has been noted, and the parish office, ama the session office, appreciates because of that. We have also been reported, na tumepata ripoti nyingi sana, how you have empowered your praise and worship, and you're doing an amazing job. Every time we have a parish event, we rely on this praise and worship. Wapigeni makofi. And the choir too, a beautiful and well coordinated one. Wapigie makofi. We have gone through all the congregations, and we want to acknowledge that you are doing very well on media. Ebu angalia, you can at home, you can run through the service na uone yale yamefanyika the whole of the year. This is amazing. It has not been seen in all the other congregations. So on that one, jipigieni makofi. The last time we got a report from the congregation, walituripotia mambo mbili. Because the last session we had here, the toilet block yenye ilikuwa pale, ilikuwa inakaa ni kama a deserted building. Ilikuwa inaonekana, the other congregations wanaambiwa wazunguke hivi watapatana wanaume, na ilikuwa inakaa ni kama haijamalizika. So the last time they reported, wakasema wamemaliza na wamepaka rangi. And because it's not this office, it is you. Clap for yourself. The other time, walikuja kwa mikutano, wakasema they want to put up a school. Looking at their financials, tukashangaa watafanya vile, kwa sababu tukifanya hesabu yote, when they were talking of how much, chairman, that floor, an estimate, sijui kama mlitaja 10 million or something. And we looked at their financials, tukashangaa, tukasema endeleni kujenga, but that was not even possible tukiangalia kwa hesabu. Look at what you have done. The parish and the session office appreciates. Jipigeni makofi. If you can raise 10 million over 2 months, nyinyi ni watu wa nguvu. Ambia mwenzako, nyinyi ni watu wa nguvu. Now, the other thing,
is that we want to appreciate because of the unity we have seen from Sosiani congregation. Ile mkiamua mnafanya kitu, nyinyi hamjairudi nyuma, and that has been noted throughout the report. Hata tukisikia kwingine kuna mambo hapa na pale and they are not speaking in one voice, you guys have been consistent and you've done it. We want to appreciate because of your unity. Jipigeni makofi. And lastly, we want to appreciate that all along as you go on with your projects, munajua kuna project na kuna kitu inaitwa MMF. Ambia mwenzako MMF. MMF inamaanisha Ministry Maintenance Fund. Na hiyo ndio inakuja, tuna ensure the caretaker is paid. Munakuja mnapata church carpet imeoshwa, the lights have been paid for, the water. Mchungaji akikuja hapa mnakaa ni kama amejipaka mafuta, that is amelipwa mshahara. The children are baptized. Mkikuja hapa mnapata Holy Communion iko ready. When you come here hamwambiwi madeni ya presbyter and all that. That is called Ministry Maintenance Fund. And we want to appreciate you've been number one. Now secondly, you have been able for some time to manage between MMF and development. Nyinyi hamja sabotage one. So we want to appreciate your effort. Now you are doing an amazing job. I know we have discussed as a session, na chairman najua akona figure, that we want to project by end of February, if Sosiani congregation will have paid their cess up to date. Na unajua si pesa kidogo, si pesa nyingi. What we are talking about by end of February is actually 5 million peke yake. Ambia mwenzako, just 5 million. For the congregation to be up to date. It's not much. Kwa sababu ukichukua 5 million, you divide that by the number of districts on average. Najua kuna percentage huwa mnatumia per district. We are only saying per district itupatie 333,000 between now and 23rd of February. Sio nyingi kwa sababu kichukua 333,000 na most of the districts have around 6 zones. Per zone inatafuta 255,000 between now and the end of February. Imagine 55,000 per Sunday. What would that amount? It will amount less something like 9,000. Just 9,000 per zone kutoka hapa every Sunday. 9,000. You will have a whole 5 million. Ambia mwenzako it is possible. Ongeni na sauti tukiongea mambo ya pesa. It is possible. Lastly, tumekuja, there is a time as a parish we called your leaders. Na tukawaambia mambo ya zone fellowship. And we want to insist on it. One, tulisema benefits za zones. Na tulisema zone ni wakati when you sit as a district na mnasema mko na 6 deacons na kila deacon apewe 5 ama familia, depending on the number of families you have, apewe familia ya kuchunga, so that when we can take care of their pastoral matters, tunajua wakati watu wetu wamebarikiwa, wako na shida, so that we can involve mchungaji aombe nao. We emulated the following benefits. One, we will have enhanced leadership in this parish. Huko mashinani, that's when you can identify huyu ni engineer anaweza tusaidia na mjengo, huyu ni mwalimu tuko na shida ya Sunday school, huyu anaweza ongoza kikundi. That is one. Secondly, there will be improved communication. Wakati presbytery imecommunicate, imekuja kwa parish congregation, imeenda kwa district, you can now sit down as a zone na kila mtu anaweza uliza swali, sikuelewa hapa, so communication will get down to huko chini. Then we will have increased accountability. Najua kuna wakati mkikaa kama zone, kama district, unasema ulikuwa umeona mtu anaitwa Kamau na alikuja district January, lakini by the time you are getting to August, you can't remember that Kamau. We want people to be accounted. Huko mashinani, we can tell Kamau derega woka and where is he, so that we can take accountability. Efficient problem solving. Huko chini tunaweza solve, if there are issues we can solve them better. Greater flexibility as a zone. You can sit down, you can organize your fasting, you can organize your outing, you can communicate, and you can organize yourself hata kuja Thanksgiving. And finally, we will have better financial management.
huko chini tukisema watu pengine you have targets, you can easily divide targets into smaller units that can be achieved by the district members. Lastly, from the communication ya parish, we will have covenant renewal on the 16th of February 2025. That will be a time to come as a parish, as an individual, to come and renew your commitment in terms of salvation, in terms of zile vows umechukua, your commitment in terms of giving to the Lord of through offertory and tithe, and I know you will do an amazing job. So my prayer is, so that the minister takes over, that the Lord will bless you. Sema amen. Na waongeze biashara, wale wako na biashara wakue na waanze kuvuma, so that even in social media tunasikia zile biashara zimevuma ni za kutoka Sosiani. Sema amen. Familia, Mungu awalinde, so that we will not have medical bills, because the Lord will have covered us by his blood. Amen. May the Lord bless you and remind you that every time akikubless, na unaleta pesa yake, is a portion, and God will take you to places. God bless you and keep you. And with that short presentation, I want you to invite mchungaji ndio aikuja aendelee. Clap for him. Praise be to God. We want to thank God for the office. Once again, we have the session clerk stand again, just for a moment. Session clerk. Ucio nĩ ngũnjiri nĩwe karani wa parish, maũndũ mothe ma parish makĩenda kwario na kũhingio. He is the custodian of every other thing that we need to do as a parish. So we thank God for you. Thank you muno muno, na niratutwara wega. Twina Kamura has been in the office the other time, and we were finance no twiraga turathi atia na gutubangira mathabu na gutwira turakinyukia ati horo-ine wa utungata. Thank you very much Kamura, na we ni urutite wira nie na bwana Karaja twiraga turia mahatha nigo kiaria ndeto ciene, na no nyende kuga Kamura ni wa bata tondu anjire ndikauge no ni kenjugire haha njuge ka ndigane nacio arerete kuigua ndeto ciene. Sawa, reke ndicigwete. Kamura akinjira ndikauge no riu ningukiugira haha tondu ni giko kia wega, mundu ekaeganirwo ni eka wega, to titho tuhotaga ni ndaremirwo no riu mundu ahota akerwo ni aho ni wega kondu rahota rahota ri mugiririe na uge ni eka wega. Kamura tondu reigana akinjira ati ararora screen ya kuria Judea ma kitana kanya mukaiga na TV akoiga ati angirorwo angimurikwo ni kore ni aguthie iguru, koguo he kuoneka maitho kana maguru ni kanya mukanini muno ngimurio kwenda gwika atia nie ngwenda nyamu nene ndiona. You know he facilitated that. I think he gave over 600,000 TB anyingi no wendo mui agikira Kenya mukimuigana hau riu arugamaga akaoneka wothe hau. Thank you very much Kamura. Ona andu a Juda mutikamere tondu andu a Judea matui no wekirire no nie ni akinjirire gwiciria ithu na Karaja nitukubatara mahoya gwiciria ole rigo kiambirirwo tondu tukaga nie na Karaja ni twathukire no riu tugukika ate ithu ne mundu agikawega ni akawega no tukire mukihinga kuria na kuria taru 21 days mugituririkane. Sawa sawa, ucio Kamura ni wekete wega muno na andu na Shiro tumwitaga Wanjiru no riu wabici ni turamwita Shiro tondu no nginyetwo Shiro anyihio hanini nigetha amenye rungu rwau rwa ngũnjiri, koguo ni kokra ni munini wa karani kio turamwita Shiro no riu ekwa waragitwo tuiguire agitwo Wanjiru no wabici-ini turamwita uguo nigetha aririkane we no akuoya mini tiwe karani no kwandika minute na ni uthiete wega. We are so happy no urugameire na sope fraternity of the elders no mandikagira na unaithwa gitwandikira ni turakena muno. We are so happy for you, keep up the good work. Moses, we have no equal words. Moses aturutire ira mwega muno arari kokrak riu arabatara tuka treasurer
na no aratureheire quick book then from click of a button no tuhote kumenya sociani make all district ireka atia no horo cio ni uratutwara wega. We are so happy for you, even for the skills and competence that you are bringing into the office. We don't take it for granted. God bless you as we endeavor to serve him in this moment. Todo all season ni hida yake reayo. So we are so happy for it, and nitwerwo maundu maria twagirwo ni gwika, maundu maria magwetwo maria mekikite turiga ni Ngai. We count it on God. Choir, we have no equal words. Ciugo iria muhuthagira mukaina mukehariria ndi mukoraga guku almost every day. May God keep your heart burning for him. Atugaga wira uturute volunteer, because when you do it voluntarily you never get tired. You do it today and you even find ways to perfect it. So continue singing for God. It is not in vain. Once again, we also want to appreciate our praise team. Thank you for the way you organize things. When we have meetings and other things, you are always called and you come in. You don't do it for ourselves, you do it for God. Na mudogo to Sadi, was he here today? We thank God for your voice. Waragia tukaigua ta watu ira wega ati oasis of kediga neno horocha tondu yedi getoria hau mundu ira wake ni aruta ira wa riu andu no maigwe cio ni kungongora arangongora, but you do it right and keep up that. It is a strength, is a talent. So nyaga the kio kire mukoragwo nakio kia wira, we are so happy. Evangelism committee, each one of us, all of us inclusive, the school board acho tele marogame hanini acho ne de kumagia na tondu de wa board meha, those few that are there. Treasurer, we thump you up. Thank you very much. Nikoiga toigira mathafu wega na ki that competencies wa mutoga karani. The fact that you have come, it's for direction ile tuhete tolo tuyaga ati ona kuri urutaga ira tondu we munene guku ningi ukarehe onene ucio na turawona ni ndeigaga ati onene ucio waku ni wa bata no riu ni ndirawona tondu maundu maria twiraga tutigeke ugatukani ugatuka tondu watu agutukanio na ndungi na muri mate ugakimenya ndi mutungatiri riu ni tukanirie muno tugakanio no tukoiga ke tukanio tondu twakanio wira ukaruteka. Keep it up. Thank you for your resilient and even finding time to do the many things that you do. All of us inclusive as a board. I think the chair is not here, and we also want to thank the elders by great Juguna, you are there, the patron Saragwa no kuhoteka no. I love your spirit. And also the council that you na hede to agiresha ukoroga kiugati dietio dikoruta ngamundu webia ne mwega no nigire mundu webia na mwenda kuhea na gekiugo na gituma ndo ige makam into it. That's why we did it. The response team, we thank God for you. You came in handy and we are where we are because of your effort. Sociani is a different fraternity. It's a different community where everybody else count. So you count, I count, all of us. No one is better than the other. We want to count on God. Voluntary service, you will never get tired. So as an office, we are so happy. Na nitukenete muno ni tondu wa effort yanyu kuruta wira na turoiga ona riu haria turoiga 10 shillings ni irutite ira munene ikaruta ira oria no ni turera chair. We are pleading tondu andu a Judea, they were the only church mahotire kuhuthira the daily giving. Now one Sunday when we just started, they were able to raise 140 na mali isaga 12,000. Magithi wega muno. I think mathire mieri 3 mundu mwa wakiruga mahau mbere akiuga tiga igwe kumia tiga igwe onania agate mbeca icio ni cia nyanya ona ni mutionaga mbia nyingi na arugamire kanitha-ini akiuga andu mekigwira magicoka ngiri nya sadi umati maraimanya ngari mwe 3 mathiete ni megukinye mwe Judea ona tuma kugu twageria kumathaitha no gutikire na thina kamura akiri kuu na niwe finance niciria ni ukuhoya ma these 21 days niciahota gutwarahura ku Judea. They had gone very well.
tomoigaga kiria ngai atutuga nakio tukahea. Their record was it was very encouraging. So I think we can also do it ourselves. So let's bring that to work again. Tondu onakora ndomo maugire ati ni ya mchungaji ni ekuma athie riu ni twikage ora twikaga ti yakwa ni ya mwene. So ngai agutugaga every time no hihagio muthenya ndugiruka higia ati ukahihia sari ndugikora ho ukohehete kuhihio muthenya nayo gekora wagiru gwika muthe agwika wega no nandu agucokia ngatho ore haria wekirwo ni ngai na twaigire kanitha uyu noguo parish ino no yetari macinda anyinyi ni kwenda mundu endaga tutiringagiriria mundu gwika uguo. So I think let's bring that. Kimani, Kimani horo cio ni wanjirite ni ukwenda muno. I don't know whether can tucokie. I think when you come to your LCC, let's bring it back. When we do that, I think within a very short time, we are able to meet our target and even surpass it. Kanataga kandaigwa kalero ati twagirwo ni gugathika ni city. I went to their home. I think when was this Gladys? Adriana Gladys kwa mushie kula maraikara. I think we spent almost 40 minutes tuturaria ni kulira mararira. Mararira riu twari ati tukumeka atia. Ni ndauga ni heo cai. Korare muiretu hau mugeni orokete akumarorega ati reke amariraga tunyuage ki. Ithu tunyuage cai tugika atia. Harare mugate hau ndera Gladys ukira ni ndetothi hau. Nyongerere GB. Turare hau makiriraga tondu I think they were down ni ndwaka ni gaikarite 1 year kuria Kenyatta, so you know the pain. You know the pain even losing that child. And Gladys, God keep you. I was so happy. I was so touched to see your compassionate heart into that. If kororare hau Jane no edukiriraga na ruga twinawe ithu tutiria maithori mahakuhi. Gladys was crying. Niye kendirire to yale twarikie turakiuga ati let's plan for it, let's pray for it. O hindi yo turari ora tugwika a brother aratonya turakimwira ora tureciria. I think kurahingurwo wall. Is it working? Keitu thike kana kau kanitha itwega guthika kana kau ni wega ugathika. Are we unison to do that? Amwe maroria ni ka welfare ni kararuta ganga ni kararuta maundu macio ni maingi no wega tutithika kana kau. The date is set. I think it is when the next week. We had a proposed date, Gladys. Patrick, you're here? The father to the child, I think. Okay. Oh, you are there? Oh, niwega, sawa. The burial is scheduled on Saturday. Kuria Meru, kuria Gobo. Kagero ni ugatuonia tondu ni naku kwanyu. Kuria Masikini. So I think, are we ready for that? Keitu dike kanaka ukane atia? Wasaragu. Wewe kuona atia? Tutikaga guria ringi no thi twiga guthika kanaka. Tika oloria kana kayo fia. Ni ati nigo ndaigua kijuria. Kana roiga atia? Oh, mwana cio athiko. We ni ndaigua waigua wega. Ile tuga turakiuga ithuothe. Reke turute na wendo horo cio wiki atia? Kana kauke gagithiko ikamemba gaitu. Na situation ni randi madi atia? Ndio gwe circumstances irora go ikoneka ino no tuweke geko kia good Samaritan. Then we do it. And I think we are ready. Kwa, are you ready? Yeah? No mwekire time lego no kuruta irosio. Are you ready? Praises. Nigeta twarikia tugakiuga pray. O no ria kia ni rire Sunday. Tugathikana Saturday agakianira Sunday. Oasis of love. Ready to tukameigua.
na mugambo ucio ukiurute wega hindi yo no twambe tukiona contribution yaku wira ucio ukiagirire. We thank God for that. So I'm so happy to be here. I am always proud to be part of this community. And the service, the support that you give, the greetings and the prayers that you do, I don't take it for granted. Ngai mwike wega mutongorie tukira parish tumira ni undu wa wega wa Ngai na tuhote gukinyira haria twagirwo ni gukinya. Thank you muno chair ni gutuhe opportunity iyo tukuhuraga thimu tukaiga we are coming. We didn't want to disrupt the program, but we thank God for you. Na Ngai agwike wega. Thank you Bishop gwitikira guka even to serve with us. We don't take it. Tuina mathiko mangi ma father ne father in law wa Waigwa. I think we do it on Friday. So let's support each other in prayer and in cash, in kind, so that when we do it, all of us, we become one family. And we are so happy. I think direction will be provided for on how to go about it. But let us keep each one of us in prayer. Because prayer changes things. I believe in prayer. Prayer changes things. So honestly, we want to say as a parish office, session office, go jirani jirani session office. Tiri kama tukanie na tikire na thina tondu ani hindi aragithuriro. Na go jirani atiriri kau ni nguga tondu go jirani atiriri. Andege ati he ikandage karani wa muthemba gani. Ndikugora turai nake no ru hori jini na ni wa wiki agami ona tutinite mweri. Ajira atiriri he mutungatiri ni ugucenjia. Ndiamuria ni kideka. Aje ni ugucenjia. Wiri tu ni karani mwero ni ugucenjia ndi ndugukirigwo ni ki uracenjia. Ndiamura what have I done? Ndero ni ugucenjia tondu ritigaga kugaga uria ogwi ika. Na utige kuhuha fufu zera. Karaja ithu twina wira no tugukira mwathani. Ngai no agututeithia. We are still in prayer. We are still in prayer. Na mahoya manyu no magututeithia namo wa mutonga. Tulirikanage riu ngoji arakengania aranjira ati na twi wabici na ni hindi ya mbere na ndegaga ati ni agwitigira tondu wabici njeru akihorere riu ndeiga o muthenya wa mbere kana nakone areka gutuke ajere riu ni ugutiga kuga riu wika tondu watinda ukiuga tigaga fufusera ndeigua kiuga utagita ndinaigua takira ndonyire wega ajirite fufusera no aranjira atiri ureke fufusere huho ni andwa we wike fufusera ti yao we weka ale me kuhuha mahuhe he ndaiga hau ndaigua ta nguga twite ama special tucenjia karani ina ndirete uria macenjanie na mundu gwitu uria macenjanie na Moses ndio na tata ngejira oguo no ndaigua atiri he ni nderwo wega inai andu moige ni moina wega reke fufuzera yume kuri ithue you coordinate tuge coordination yo neje tiga ikuhuha inyue huheroi uria mureka praise team tiga ikuhuha huheroi Peterson huhero ari gwa handu hawe kuhuha ego niturakanithio ni ngujiri riu session crack yo na ndeithirie ati tutige gucoka kuhuha tuhuhe tutia kuga ni ugwika wega wike wega ucio wekika urehe ngumo nogo cikwe Ngai. So eheria fufuzera mwako no wakweheria no wagwika aria marahuha mahuhe ni kuona uria gwiki wikitwo na ni twakihuhirwo ni treasurer ni agweta maundu ati no atuhuhira wega eno turaigire tikioro ni retirwo ate multi purpose bere ni gwetu reta kioro ni ndo aragi, but now I think we have changed the multi purpose and we thank God wirore rutekete koguo wirore gitutanyite gwika wa kamburo na maria mangi Ngai ni agututeru ndirenda kwaria muno ndikerwo ni kuhua ndira au mbere yawe igati ni cia mbeci ikirwa ndu mugage gwika mburo no ti kuga ni ugwiki mundekere hau ni ndirathie ngikagati twina covenant renewal na ni yagwetwo mweri irari 2nd riu turamikirire 16 ni undu wa maira mangi ma presbytery na ni tuyati Ngai ni agututeithia vau gwikira kio wira-ini wa Ngai na gutungata tukimenyaga we are doing it for his own sake. God Ngai amurathime
na mweke wega na mukinyire kirathimo giake. Kai twendane tuturie gwataniro na kiheo ni mucio tagathira. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. tuthiete wega maundu macio mothe ni mega na ni maitu tutanarikia Comarox ni muraririkanio ni secretary mahoya momothi mekwa Mr. and Mrs. Gatirima phase 5A house number 92 nayo ni zone ya K height. Nguria mutugatiri oringi atoe okay studio 26th of January 2025 at P.C.E.A. Society Church, hosted by our parish minister Reverend Albert Gikonyo, LCC chairperson Elder Patrick Karanja, and the P.C.E.A. Society Church fraternity. We worship. Will be brought to you by evangelist Peter Joge. P.C.E.A. Society Church, Oasis of Love. Tukoria mutigateri atoe kirathimo. Kirai, please tuhei rwimbo niguo tuhote kuheo kirathimo. Please tuhei rwimbo nuthu tuhote kuheo kirathimo. Urathime twakuhoya turerie kirathimo wathani tumweterere wotohe mwathani tuhe hinya mweru ira ni ihituku muthini guo twina guo na rucio ni rwaku mwathani twaguthaitha maundu mothe tugwititie na tugakuhoya this spirit of delay we come against it nigetha maundu maria tutanyite na kwirigira kuma kuria mahinge tugie na mweke wa gucokia ngatho na kumbura ati wewe Ngai hamwe na ithui tutongorie no turiithia aria mararira magirie maithori aria mahatikitwo ni maundu tuonie njira tondu we niwe njira ni uhoro wa ma na niwe muoyo twi thiini waku turi ahotani tiri undu ungigiria ritwa riaku riamuru tiri kindu kingiuka gatagati-ini gaitu nawe tondu wendo waku ni wa hindi ciothe. Aya mwathani mainukie na kirathimo giaku, aya mwathani mainukie na utugi waku, aya mwathani maturie we wega wa Ngai uria utangimenya kora utari uroga ikaragia ngoro cianyu na meciria manyu namo nigetha mahinda ndete na muno makiria Kristo ura waku ntondu wa mehia maitu nakio kirathimo kia Ngai ithe ura wambire iguru na thi na agituma mundu na magie kuo akiamuri ura watuhonokirie mukombo-ini na ura ututuragia wendo-ini wake akia roho mutheru ura ututheragia na agatuthambia agatutua agiriru ti undu wa kwenda no ni undu wa tha ciaku kiroturane hamwe na andu aya kirotwarana nao maira-ini mao kirotwarana nao maundu-ini maria mothe matungataga mao muthenya kiroikarania hamwe nao family-ini ciao kiroikarania hamwe nao maundu-ini mothe ma wega na ni kuma riu nginya tene ona tene amen. Twakinya mwisho wa service ya umuthi ni ngumutongoragiria njitagwo Gladys Njeri wa ni muhonokia ngoro yakwa. Praise and worship toerwe na LCC ifuate Biblia. Kawa mwe mrathime na mwenderithiria wiki njega.